Thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Thayũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagacenjia hanini, nĩ kwĩna iruga rĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa Kasarani, kũrĩa kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ. Ũũ atĩ nĩ mũkũrumana na irumi nditũ mũno. Siasa cia kũrĩa gwitũ Rware, na ngwĩciria ndanauga rĩngĩ, hotbed yacio nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kũrĩa nyumĩte gwĩtagwo Mathĩra. Na ngwĩciria rĩmwe andũ a Mathĩra nĩ tũgĩthiaga tũgagĩkĩra na tũga njuge Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, mĩario ĩrĩa akinyire kũikĩria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kanini Kega, tondũ ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa capture mũno nĩ media. It was uncalled for, na ti maũndũ tũrenda kuona magĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga ateti. Na ngwĩciria to gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, ũngĩrora wega ona rĩrĩa kũracokire kũrathiĩ o Laikipia mũthenya ũcio ũngĩ, like 2-3 days ago, na kuo no gwakĩgire maũndũ mangĩ. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbatara ithuĩ ta atongoria tũgĩe na mũtugo ũcio, nĩguo ũndũ ũrĩa ingiuga ithuothe, kana nĩ arĩa marĩ mwena wa UDA kana nĩ arĩa mara support Mheshimiwa Raila Odinga, ithuothe nĩ tũkũbatara kũiga thayũ na kuonia andũ aitũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ti kuga atĩ tondũ mũndũ matiraiguanĩra na ũrĩa ũngĩ makĩanjie ngũĩ kana manjie gũgĩikanĩria mĩario ĩtarĩ na bata. Tũrarĩ na Mheshimiwa Rigathi haha mũthenya wa Wednesday thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, arauga ona angĩheo kanya kangĩ egũcokera o ũguo. Nĩ ũru mũno. Nĩ kũmwĩta o ũguo, na arauga nĩ ũrĩa araririe aririe nĩ ũrĩa aririe na Gĩkũyũ, na Gĩkũyũ rĩngĩ ndĩ ũrathoni no arakĩgweta na Gĩthũngũ, tigũgĩcokera mũno. Karibu sana, mũnyui, tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine, my brother. No tũkĩrĩ oho. Congratulations, he madam ũrarutire rwĩmbo na ngwĩciria nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, ndĩmũĩ mũno. Ara launch ministry. Ũguo mwĩre nĩ atũkenagia mũno wa mam. Asante. It's very important tigakĩriganĩrwo andũ a kũrĩa gwitũ Rwaka na Kĩamba, Kiambu County nĩ akenu. He bara ũronire hau ya Gacii Karura ĩroneka ta ĩranjia kũhana ta ĩrahutahutio, ĩgĩthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩona thirikari ĩgĩaka bara kinya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, andũ a Gacii nĩ marĩraga mũno nĩ ũndũ wa bara. Koguo ngwĩciria nĩ megũthiĩ ũguo tũnyitanĩire makena. Ndĩronire kinya advertisement ingĩ iragĩkwo cia bara igwakwo kinya cia Kagongo ũguo gũthiĩ ũguo kinya Karura. Nĩ wega tũka appreciate, ti hingo ciothe ũgũkĩrĩra. Na njuge tũkĩrĩega no tũragĩ sanitize na gwĩkĩra mask, no andũ arĩa maragiria ona tũgĩe na kũhihia hanini nĩ arĩa maregete vaccination. Ũguo andũ aitũ nĩ matuĩke vaccinated. Nĩ njugaga nĩ ũrona iharo kũrĩa Rũraya kũrĩa andũ meroragĩra mĩbira, andũ maiyũrĩte ũguo matarĩ kinya na mask, tondũ nĩ mavaccinatĩtwo othe na makaheo booster na magekwo maũndũ marĩa mangĩ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũringagĩrĩrio hingo ciothe ona ũndũ ũrĩa mwega, na andũ arĩa makĩmakaga ĩkĩambĩrĩria rĩu nĩ monete gũtirĩ maũndũ ta marĩa meragwo ma mĩthemba mĩingĩ. Ona rumors icio irerwo atĩ anga bendera anga nĩ ĩgũaga, macio nĩ maheni. Gũtirĩ bendera ĩgũaga. Bendera ĩgũaga kũringana na ũbuthi waku na maũndũ maku marĩa mangĩ. So nĩ wega tũkĩaranĩria na twĩrane, those are important things. Ũhoro wa kwa Kathĩ nakuo, ngwĩciria Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, on one hand augaga Kanini nĩ akĩte bara nyingĩ mũno, nyingĩ mũno, and I think let us also look at the other side of the story. Na nĩ ũririkana the Mheshimiwa nĩ augire ũguo, akuga Kanini nĩ akĩte bara nyingĩ mũno, no tondũ ndarĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire ndegũthurwo nĩ andũ. Ngwĩciria andũ a Nyĩrĩ nĩo makĩagĩrĩirwo nĩ kũrania atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩna bata nakĩo nĩ kĩama ĩ kana wĩna bata na gwĩka ũguo. Mheshimiwa Rigathĩ araugire Kanini areka ĩ, no bara igoka ikaingĩra na igakorwo ciĩ nyingĩ, andũ matarĩ mona bara cia rami makagĩa na bara cia rami hau hao na maendeleo marĩa mangĩ maingĩ. Reke tũtuĩke andũ positive, twarĩrie andũ aitũ, tondũ tũtindaga tũkĩmera cagũrai andũ ega, cagũrai andũ ega. Reke rĩu twanjie ta media kugaga mũndũ mwega nĩ ũrĩa ũrarehe bara, mũndũ ũrarehe thibitarĩ, mũndũ ũratũma ũkũria wambatĩre, mũndũ ũranyitithania andũ, mũndũ ũrarĩria andũ na njĩra ya kũmanyitithania nĩguo tũmateithie gũtua matua, tondũ next year matua no magatuo. Mike Cheka, no magatuo. Yurage kĩaga. No gũgatuo next year, no andũ no magacagũrwo, na no ithuĩ tũgatũma andũ either macagũrwo andũ ega kana andũ oru kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũgaithĩte andũ aitũ. Tũmaririkanie atĩrĩ, angĩkorwo Kanini nĩ araka bara, tiga kũmũrora kana nĩ mũraihu kana nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ. Gwaka bara, kũgĩa na bara ya rami wĩ mũmbunge na ũria mbunge arĩa meku ũkoragwo hang'ĩte kinya ndira igatoga, ũkĩaria na andũ ũgĩkaga atĩa, na ti bara oya waikia gwaku mũhuko. Yatuĩka mbeca nĩ bara yatu yakwa ya mũingĩ. Koguo ũngĩona mũmbunge ũratũma kinya bara yaku, mũhe gĩtĩo na uge rĩu tũngĩenda tũngĩkorwo na kanini 20 kana 30 kana 50 thĩinĩ wa Mount Kenya region, tũngĩkorwo twĩ kũndũ kũraihu mũno. Rekei wa mwega ũgaciragwo, wa mũũru ũgaciragwo ta wa mwega, yes. Nĩ handũ haracoka nyingĩ hakarehe ciũria nyingĩ mũno kabi rĩrĩa andũ marorania atongoria na mũno mũno atongoria a kuma Mount Kenya, ũrũmwe wao ndũronekana. Haha nĩ kahinda karĩa maronekana magucĩtie apart. Ndigwĩciria na kũrũmena na marakara matarathira nĩkĩ nĩ kũrĩcoka ha nginya harĩa tũriuga atongoria aya a Mount Kenya no nginyagia macokanie ndundu. Wa mbere njuge ũhoro wa andũ a Mount Kenya, tũrĩ andũ very democratic na liberal. Ona rĩu ũngĩrora nginya andũ arĩa marĩ na ciama ciao, arĩa meyumĩrĩtie na magakorwo a Mheshimiwa Kabogo, a Mheshimiwa Martha Karua, a Peter Ken, I mean, andũ aya othe, ona magavana ndĩronire mũthenya ũngĩ a gavana Kimemia na Lee Kinyanjui makiuga o nĩ mekũgĩa na ciama ciao na nĩ mekwehera thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ngwĩciria nĩ tũrĩ mwĩro nĩ tũroraga maũndũ na njĩra nena nene, na ngwĩciria to some extent tũrĩ o andũ eyendi. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga kũringana na kĩũria kĩu wanjũria, Mike, andũ aitũ nĩ kuoerwo moeirwo strategy kana nĩ gũcorerwo macoreirwo twambe tũgayanio, tũgayanũke, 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 nĩguo rĩngĩ twahota kwaya gũkaremwo gũikia kura citũ ũrĩa tũhũraga as a block. Na ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ avoid, tondũ tũngĩgayanũka, tũgayanũke ũguo tũthiĩte tũkĩgayanũkaga na tũingĩhie mbara gĩthemba kĩrĩa tũingĩhĩtie, twahota gũkaremwo nĩ kũ-negotiate na arĩa magathondeka thirikari. Na haha ndĩraria ũhoro wa Mheshimiwa His Excellency Raila Odinga, tondũ niĩ kũringana na niĩ ndarora ndĩrona nĩwe ũgũkorwo agĩthondeka thirikari ĩrĩa ĩroka. Na tũngĩkorwo tũgayũkanĩte ũguo tũgayũkanĩte, nĩkĩĩ tũkahũthĩra gũthiĩ kũ-negotiate nake? Nĩkĩĩ gĩgatũtwara metha-inĩ nake na tuge ici nĩcio kura iria twakũreheire na ithuĩ tũkwenda itĩ ihana gĩthemba gĩkĩ? Koguo nĩ tũkũbatara twĩcirie mũno, na nĩ kaũndũ njugĩte maita maingĩ haha twĩ nawe Mike, atĩ ũrũmwe witũ, gũcokanĩrĩra gwitũ na gũikia kura ũrĩa tũtũrĩte traditionally tũikagia nĩguo ũgatũma tũhote kũ-negotiate thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩroka. Na ũngĩnjũria niĩ hakwa, kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo tũkĩaga ithuĩ ta andũ a Mount Kenya region nĩ leadership, nĩ mũndũ wa gũtũtongoria. Maybe nĩ gũgagĩkorwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meteire president arie. Nĩũĩ andũ ona mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makugaga nĩ agũthiĩ Kasarani, na nĩ ũkĩona ndakĩrĩ bũrũri-inĩ na ti gũkĩũra ũrĩire. His Excellency Raila Odinga we nĩ gũthiĩ arathire kũrĩa Tanzania etĩtwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo magĩ celebrate mũthenya ũrĩa wao magĩire na wĩyathi. Ngwĩciria andũ no mareterera arĩ aria, na niĩ nĩ ndĩratanya atĩ harĩa arĩ aria na arute mwerekera, andũ nĩ makũhota kũmũrũmĩrĩra. And it is very important andũ aitũ tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũndũ ũrĩa tũrĩ nake ta mũtongoria witũ ta Gĩkũyũ kana ta andũ a Mount Kenya, no Uhuru wa Kenyatta. Koguo harĩa arĩtũhe mwerekera na ithuĩ tũmũrũmĩrĩre. No ndũgakĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa 2017 nĩ twakorirwo tũkĩrehe governors aingĩ mũno kana senators and MPs na andũ arĩa twathurire, na nĩ tũkĩũra gĩthurano kĩu kĩahanaga thĩinĩ wa Jubilee, andũ matarahota kũheana direction. That is the main problem we are having. Na no ithuĩ twamathurire. Na no ithuĩ twamathurire. Na rĩu nĩkĩo ũrona mũndũ wothe etereire His Excellency Uhuru wa Kenyatta aheane direction. Nĩ twagĩrĩirwo nake rĩmwe tũkamũteithia, na nĩkĩo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũkĩte haha na mũnyinyi, tondũ andũ aitũ nĩ mahotaga gũthikĩrĩria na njĩra ĩtarĩ na korokoro. Ndũĩ kĩmũrĩ ũcio nĩguo wĩra wake, na tũkahota gũtarĩria andũ atĩ it is very important ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩa tũgũthiĩ tũkorwo tũkĩhota gũthura andũ marĩ na interest cia mũingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, tondũ rĩu ithuothe tũhana ta andũ aingĩ matirĩ na direction. Warora kũrĩa macinani tũrahũgũio nĩ mbara, tũkarũa na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ handũ ha tũkorwo tũgĩciria interest cia rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ ndaigua ũhoro Kathy auga haha wa kũmakania mũno atĩ Gĩkũyũ gũtirĩ na leadership, nĩkĩo andũ manyagĩkĩte ũguo ta maiya therũ, o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ, gũtirĩ atĩ na mũndũ ũrahota kũmera ingĩrai haha. Ka president githĩ Twĩkĩte ũguo Mike, twa socializirwo na njĩra ĩtarĩ njega, no na tũtigũkiuga nĩ njĩra njũru. Twa socializirwo na atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga mũtongoria wa bũrũri. Na kuma mũgathe Kenyatta wa mbere, ogoka akoya ma ministers hakuhĩ othe nĩ Agĩkũyũ. Koguo kaũndũ karĩa kega na mũndũ uga nĩ njugaga na nĩ ngũcokera, mũndũ ugaga tũtionete maũndũ mega nĩ ũndũ wa leadership ĩrĩa ĩkoretwo ho rĩ as a region. Oe athamie bũrũri atware North Eastern, aigue ũrĩa angĩigua atĩ ona police station kũmĩona nĩ karogano karami kau he kũndũ kũratestire rami hĩndĩ ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kũndũ gũtarĩ kuonekana rami no Kenya ti atĩ nĩ bũrũri ũngĩ wa kũndũ kũngĩ. Koguo harĩ na leadership ya gũtuĩka atĩ indo nĩ irarehwo kwanyu tondũ president wanyu na akamũrehera cabinet minister ta ithe wa Karume na andũ arĩa angĩ magoka mageka maũndũ mafocusĩte na kũrĩa maimĩte na andũ arĩa maraserve a hau. Tũgĩthiĩ na mbere na kĩũndũ kĩu to the extent atĩ kinya rĩrĩa katiba ya 2010 yokire, ĩkĩrehe ũhoro wa county government. County government ĩna mbia, Mike, na functions. Ũrerwo atĩ we wĩ thirikari yaku, kinya wĩna mbunge yaku ya gũtua matua ma maũndũ marĩa ũrenda, na no mũthondeke kinya watho wa kũrutithia wĩra maũndũ marĩa mũhetwo nĩ katiba at that level ya county manyu as an assembly, mwĩke maũndũ unique to yourselves, atĩ mũtiranindi kũrora Kakamega ĩhana atĩa na kũrĩa kũngĩ. Mũhĩtũkie maũndũ macio, mũhĩtũkie budget cianyu, mwĩke public participation, andũ mamwĩre indo iria marenda mũciĩkĩre budget-inĩ, na nĩ maũndũ marĩa key, tondũ tũraria ũhoro wa youth polytechnics iria twetaga polytechnics cia youth, no waciririkana. Tũraria ũhoro wa gĩthomo kĩa natharĩ, kũrĩa gĩthomo kĩambagia na kũrĩa mwana endagĩra kana agathũra mathomo nĩ kũringana na environment ĩrĩa ararutĩra wĩra. Na nĩ njugaga haha nĩwona ciana citũ ciatwarirwo private facilities ciĩna goro takĩ, kinya nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoti no aroya mwana wake tondũ nĩoĩ public facility ya ECD ndĩngĩmũteithia. No gavana nĩ aheo mbeca cia kũruta wĩra ũcio, gwĩka maũndũ macio. Ũrore ũhoro wa agriculture, na nĩyo ĩrehaga food security, ũhoro wa ũkũria wa indo na nyamũ na mifugo na indo iria ingĩ ciũkũ, ng'ombe na mbũri na kĩ, wĩna gavana. Ũrore ũhoro wa iharo na mathako, wĩna gavana. Maũndũ marĩa mothe mahutĩtie na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, Mike, tondũ President Uhuru Kenyatta thibitarĩ ĩrĩa angĩaka kana ongerere mĩako na thakarie na arehe ndawa na arehe mandagĩtarĩ na marĩhe, no thibitarĩ ithano anga Kenya rĩu ũmũthĩ, only five: National Referral Hospital ya Kenyatta, Kenyatta ya university ĩno ĩna haha kĩanda, Eldoret Referral, gwĩcia na Gatũndũ na kwa Kathi. Kwĩna ya So ya Nyĩrĩ. Ici ingĩ ciothe rĩ ciĩna governors. So angĩkorwo hanyu hatirĩ na ndawa, hau ũrathiĩ ũkawalk ũgakora dispensary kana nĩ dilapidated na ndĩngĩhota gũikarĩka, kana gũtirĩ na aruti a wĩra, kana ona matirĩ na kinya na mũtugo mwega, tondũ nĩ kũrĩ andũ kwĩna maũndũ mothe no mũrutĩre wa wĩra nĩ wamanagia atĩ ũthiaga kwĩna indo ciothe no ũrerwo ũkagũre ndawa harĩa. Angĩkorwo indo iria indo icio itirĩ kuo, gavana ahetwo hinya ũcio na akaheo mbeca cia kũruta wĩra ũrĩkũ? Na gũtirĩ gavana ũrũgamĩte akaiga, "In my financial year ĩno rĩ, ndinona mbeca ciakwa iria ciagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ kũringana na formula ĩrĩa ĩgĩthondekagwo nĩ Senate." So ũgakiuga atĩrĩrĩ, we have a problem of andũ aitũ kinya ku understand maũndũ ũrĩa marathiĩ. Nĩ ngo chairman Ndagĩtarĩ SK Macharia araingĩra kũrĩa Kasarani na ageni angĩ arĩa magĩtĩtwo nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Kasarani. Nĩ ndĩrona andũ ona mwĩto ũrĩa maretirwo naguo, marerwo please mu make sure nĩ muoka na barakoa cianyu, gũtigoke mũndũ ũtarĩ. Nĩ ndĩrona no marathiĩ na mbere na kũingĩra. Nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra kuo kahinda gatarĩ kũnene, tũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Pole, tũgĩthiĩ na mbere. Ngauga atĩrĩrĩ, kũu Kathi araria rĩ, leadership ĩrĩa ĩho rĩu rĩ, ĩno ti leadership ĩrĩa ya ithe wa Karume mokaga makageria gũtaha indo. Rĩu ĩno nĩ leadership structured, na rĩu kuoba leadership thaa ici ti kwĩranĩra, nĩ maũndũ netwo resources, ĩkĩra andũ maũndũ, tiga gũthiĩ ũgĩkaga media atĩ no media ũrĩtinda ũgĩka. Reke andũ makũfeel na makaigua maũndũ marĩa ũreka kũringana na indo iria ũhetwo, tondũ nĩ twagũcenjeria mwĩkĩro wa maũndũ. Na thaa icio na ndũranindi gũcemania na president, nĩ wega gũcemania na president tondũ akĩrĩ na kaũndũ kangĩongagĩrĩra mũndũ thĩinĩ wa nĩ akorwo na mbeca agĩkuongerera conditional kana non conditional grant as a county. Na nĩ ũkĩonie president kinya rĩrĩa araragia ũhoro wa State of the Nation, nĩ araugire mbeca iria neanĩte in conditional and unconditional grants nĩ mbeca nyingĩ mũno across all the counties. President nĩ araka infrastructure ya kũhingũra bũrũri wothe, no we gwaku nĩ atĩ ũreka? Tũngĩthiĩ Nyandarũa rĩ, kana tũthiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, no wĩtĩe uge atĩ niĩ nĩ hotete kwenembwo mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ, kana mũrĩithi ũrĩa wĩ gũkũ, kana mũthomi ũrĩa wĩ gũkũ, kana andũ arĩa youth ĩrĩa ĩ gũkũ? What have you done na indo iria onetwo nĩ mũingĩ? That is the leadership you are looking for. Tũtiretha leadership ya kũrũgama harĩa ũguo ũkahunjia ũrĩa andũ mekũhũra ũyũ kana megũcagũra ũrĩa ũngĩ, kana ũrĩa mekũingĩra kĩama gĩkĩ tondũ nĩkĩo kĩna madoadoa kana kĩna managĩ kana kĩna rangi ũyũ na ũrĩa ũngĩ. That leadership is now what we need to build on. Na ngũkwĩra, Mike, kumanagia na haha kĩndũ kĩrĩa tũkwanjia rĩu kwarĩria andũ nĩ andũ aitũ, kũmarĩria ũguo tũrauga manyite maũndũ ma mamenye rĩrĩa twaroraga. Na ngwĩciria nĩkĩo ũrona kinya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na andũ aitũ generally Mount Kenya region nĩ matigĩte gũtuĩka so keen on the number one position. They are more keen na mũndũ ũyũ ũroka gũtuĩka namba ĩmwe na arrangement ĩrĩa gũka nayo rĩ, nĩ enabling ithuĩ gwĩka maũndũ maitũ ta rũrĩrĩ, nĩ gũtũtwara harĩa tũrorete, nĩ gũ strengthen devolution, tondũ onakorwo no President Uhuru rĩ, na Kiambu ndĩraheo 35% rĩ, bado no megũkorwo na gathĩna kũ meet maũndũ macio mothe kana kũrutithia wĩra maũndũ macio mothe tũraria ũhoro wamo. Ndakiuga that leadership route ĩrĩa ĩkoragwo nĩ gũ seek ta raia kana ta rũrĩrĩ nĩ ĩcenjie hanini, nĩ tũtige kũrora leadership ya mũndũ ũrarũgama atĩ akaria anyitithanĩtie mĩario mathaa 3 atĩ akĩaragia nĩ mwaria mũno. Nĩ twanjie kũrania atĩrĩrĩ, genuinely no ũngĩtũrutĩra wĩra na ti gũthoma. Njugaga Mike, no ũkorwo wĩ mũndũ mwega mũno, wĩ ndagĩtarĩ wa matũ, ĩ matũ, kũruta wax na gwĩka maũndũ macio mothe na no ũngĩheo wĩra oro ũcio wa ndagĩtarĩ wa kũruta magego nawe ũkoragwo wĩ wa matũ, Nĩ rĩu tũtiũĩ ũrĩa ũrĩkaga, tondũ rĩrĩa njagia kũhura magego na magego maraniri gwĩkwo ũndũ ũngĩ, rĩngĩ ona nĩ marĩa maraniri extraction kana kũruta, he mangĩ maraniri kuongererwo mangĩ, rĩu rĩngĩ koraga ũraruta wĩra ta ndagĩtarĩ wa matũ. So andũ aitũ nĩ mekwenda mamatch mũndũ na wĩra, mamachi mũndũ na wĩra na manyitanĩre na andũ arĩa angĩ, tondũ bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũtuĩkĩte ũmwe. That aspect of Azimio la Umoja, Azimio nĩ resolution. Resolution nĩ ũndũ bamwega, nĩ tũgwĩka ũndũ ũyũ rĩu, ti atĩ nĩ gwĩtua, nĩ tũkũwĩka. Nĩ tũkwenda twanjie kũmenya tũtekũnyitanĩra na the rest of the world, the rest of the country, na of course the region na bũrũri rĩ, tũtingĩthiĩ kũraihu. Andũ aitũ manjie kuona maũndũ ma in perspective, matige kũreherwo manage na drama na mĩnyonyo na maũndũ mategũthiĩ kũraihu. Reke manjie kuona ũtongoria ũrathiĩ ũcenjetie. Ũrĩa kũhanaga 5 years ago tiguo rĩu kũhana thaa ici bũrũri ũyũ. By the way, I can tell you that for free. Ona ndĩrona mũthuri ũkũrĩtie kĩũria hĩndĩ ĩyo show ya Ya brother, Njoroge. Ya Njoroge, akauga andũ nĩ maretigĩra atĩ rent nĩ ĩrĩrĩhagwo, atĩ na gwatuĩka he mũndũ wa ũrathimwe kana atũma message auga gũtirarĩhwo rent. Ũmũthĩ president nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ti Raila. Kwa angĩkorwo ndũrarĩhwo rent ũmũthĩ, ũmenye hena disconnect yaku na tenants yaku, na ti kuga ũmahũre, no angĩkorwo nĩ kũrema tu mũno kũrema rĩ, he njĩra cia gũthiĩ kinya magoti-inĩ. It doesn't matter no president kana no deputy president, watho ndũsuspendetwo wa gũthiĩ gwĩtia rent yaku, wĩho na igoti nĩ rĩgũgwĩtĩria rent. It is very easy to get that thing done. Koguo andũ matige kũrĩra kĩũndũ, the facts, marore maũndũ in perspective na tũtige kuona enemies in every bush. Yes. Kathi, nĩ tuona atumia atongoria a kĩama kĩa ODM makĩingĩra hau, na ũndũ ũmwe kĩama gĩkĩ kĩa ODM mũndũ akoragwo akĩona nĩ atĩ they're very consistent, atĩ ona kĩama ciama ingĩ nĩ ciũkĩte na igathiĩ na igathiĩ na igathiĩ, no kĩama gĩkĩ kĩrĩ oho, no kĩrathiĩ na mbere. Nĩ kĩama gũtiramakania nĩkĩ maragerera. Tũkaga gũkorwo tũkĩona atumia atongoria kuma gĩkũyũ-inĩ, andũ ũngĩrora uge aya aya nĩo, ta rĩu a Wanga, wona Wanga hau, Gladys Wanga, nĩ mũndũ akĩaria na nginya nĩ ũraigua nginya maũndũ marĩa atwarĩte mbunge akaiga mbunge-inĩ. Nĩ maũndũ mekindĩrĩkĩte. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na inyuĩ atumia mwena wa gĩkũyũ-inĩ gũkorwo atĩ nĩ mandagano, aya me gũkũ na aya me gũkũ? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, kĩama kĩa ODM, to which I'm a member. Oh, wĩ member wa ODM? The life member wa kĩama kĩa ODM kwa mĩaka ĩigana ũna. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩ structures very strong, kaũndũ itonete na itonire na kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa ODM officials, structure cia official, both mainstream na cia atumia na cia K, at every level, kuma ward gũka sub county kana constituency gũka county, gĩkoragwo na 20 officials. Koguo okorwo nĩ atumia, wathiĩ ward nĩ ũgũkora officials 20 a kĩama kĩa ODM. Wathiĩ constituency the same, ũgĩũke ũkĩambatĩte ũguo. Nĩ kĩama kĩrĩ mĩri mũno, na ngwĩciria nĩkĩo gĩkoretwo kĩ very vibrant hingo ĩyo yothe gĩkoretwo kĩrĩ kuo kwa makĩria mĩaka rĩu ĩrathiĩ hakuhĩ gũkinya 20 kuma rĩrĩa gĩagĩthondekirwo kĩrĩ a movement. Atumia o mbica-inĩ ĩyo tuona hau, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Sabina Wachege, nĩ ndona akĩingĩra hamwe na Mheshimiwa Gladys Wanga na arĩa angĩ. Na tuge ti ũnyihu tũkoragwo naguo wa atongoria atumia thĩinĩ wa Mount Kenya region, na marĩ o kuo, yes, na nĩ marakĩoneka, no rĩmwe nĩ twagaga o ũrũmwe. Ũguo tũkwaragia rĩu ta atumia acio ũguo maingĩra, ũkĩmarora mauma othe, maingĩra othe as a team, no korwo atumia aitũ nao no magũgĩũka, na ndĩra expect nĩ tũgũkorwo tũkĩmona, especially a mwena wa Jubilee. No ũngĩrora still atongoria arĩa tũthuraga, tarora ta rĩu ũngĩrora atumia arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa ODM na nginya arĩa nominated, majority of them nĩ atumia athomu mũno. Ũkoraga akina Dr. Nyamunga Akina Professor Judith na atumia angĩ mahana ũguo. He kaũndũ kagwĩtwo nĩ mũnyui ũhoro wa siasa cia mĩnyonyo. Tũgakorwo mũndũ rĩrĩa mũndũ aumĩra gũthiĩ gũcaria kura, wathiĩ kũrĩ mũingĩ, andũ aitũ nĩ matendaga gũthikĩrĩria kĩhuhũkanio we gĩũkaga ĩkĩ euphoria. Na ndĩrauga euphoria ĩyo ndĩkoragwo kwĩ mwena ũyũ ũngĩ, onakuo nĩ kũrĩ euphoria, no kaingĩ kaingĩ Gĩkũyũ nĩ tũroraga mbeca na tũkaga kũrora rĩngĩ mũndũ ũrĩa tũrathura oke atũrutĩre wĩra. And that is a fact, that is a fact. Ũngĩrora nginya senators a mwena wa ODM, ũngĩrora nginya governors, nĩ andũ mehũranĩire na nĩ mahotaga kũruta wĩra. Naguo mwena witũ rĩmwe nĩ tũkĩroraga mbeca, nĩ tũroraga mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũgũka nĩ araria mũno kana ona nĩ ararumana mũno, ta acio tũgũkĩarĩtie hau kabere, tũkamahe kura na tũka make sure atĩ nĩo tũraiga harĩa mbere. Ngwĩciria nĩ tũkũbatara gũcenjia moving forward. Reke tũkorwo tũkĩ embrace na tũkorwo tũgĩthura andũ arĩa magũthiĩ mbunge, ti gũthuraga mũndũ ũgũthiĩ mbunge akire. Kũrĩ andũ aingĩ mũno tũthurĩte nginya mataragia mbunge. Ona he mheshimiwa ũngĩ ndĩraiguire wa kũrĩa kwa mheshimiwa Charles Mũnyui atĩ ona ndonagwo mbunge, nginya speaker agakinya kũria mũndũ ũyũ. Ndaigua ũria kamwana gaka kakaragĩria kũrĩa village. Ĩĩ, akoria atĩrĩrĩ, no hĩndĩ ũragĩũkire nĩ ũkũbatara kũgĩa na some discipline. Na mũndũ ũcio ũngĩmũrora na gũkũ nja nĩ aragia mũno, no gwakinya mbunge. Reke tũgerie kũ improve atongoria arĩa tũgũkorwo tũgĩthura moving forward. Ta andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, reke tũthure andũ magũthiĩ gũtũtetera na andũ makũhota kũruta wĩra, tondũ wĩra wa mũjumbe nĩ legislative, nĩ gũthiĩ kũgeria gũtũthondekera maũndũ maitũ, na matigĩthondekagwo na inegene na matithondekagĩrwo kũrĩa rallies inĩ kũrĩa gũthiaga kũhũrwo inegene nĩ andũ acio tũĩ manegenaga. Turenda andũ magũthiĩ gũtũrutĩra wĩra thĩinĩ wa county assemblies na national assembly na mauta macio, and that is what we see harĩ atumia acio wageria kwaria ũhoro wao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Harũni Njoroge na mwandĩki witũ wa mohoro, mũndũ ũgwĩtwo Wandia Mase Wandia. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nao, nĩo nao maroka kuma kũrĩa live kuma mwena wa Kasarani. Nĩ megũtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ atĩa kũrekĩka, nĩ a makinyĩte na nĩ maũndũ marĩkũ matanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere kumanagia na rĩu nginya rĩrĩa mũgeni wa gĩtĩo arĩkĩaria. No mũnyui, he kaũndũ katiĩ uga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩrora arĩa makoragwo magĩthurwo kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ andũ akindĩrĩku. Nĩ tũĩ atĩ ũrengo ũngĩcaria ũndũ ũngĩ na mũndũ ũkwenda kũmenya wĩ hakuhĩ mũno na kĩama gĩkĩ, ũrengo eho, na arĩa makoragwo nao nĩ andũ ona gĩthomo kĩao nĩ kĩandandũku. No ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Mount Kenya tũthiaga gũthurũkwo atĩ ũkĩhĩtũka mũnyui na maũndũ marĩa mothe wĩkĩte kũrĩa Rwaka, ũkĩhĩtũka andũ makwĩraga, ndũnatũgeithia, nĩ ũgatũkora. Watũtiga. Unfortunately. Nĩ ũgatũkora, nĩ ũgoka. Nĩguo, it is true. No let us be fair to our people. Ona ithuĩ twĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge wa thomu na andũ mathondekaga mawatho very serious, whether marasupport mũrengo ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ, twĩna andũ brilliant thĩinĩ wa mbunge, na ũngĩrora contribution yao thĩinĩ wa mawatho marĩa tũhĩtũkĩtie kinya ma kũrutithia katiba ĩno wĩra rĩ, ũgakora nĩ andũ marutĩte wĩra mũnene mũno na participatĩte na njĩra nene mũno. No o hau gatagatĩ-inĩ nĩ gũgĩkoragwo na maũndũ macio tũgĩkaga ma gũcagũra mũndũ nĩ tondũ nĩ oka na kĩũndũ kĩu kĩa euphoria. Ririkana ũhoro wa nomination cia kĩama, kĩũndũ kĩu gĩa kĩama nĩ gĩtũhũrĩte na njĩra nene mũno, tondũ andũ aingĩ mũndũ ahota kwĩbanga na nomination harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa rũgendo, na kĩama kĩu nĩ gĩtuĩkire nĩkĩo kĩa mũnene na nĩ ahota gwĩka ũrĩa eka. Na ũmenye mũthenya wa nomination ũkaga mũthenya wa kũrutwo wĩra. Ta rĩu Jubilee iria ciarĩ cia mũico iria twaganirio biũ rĩ, mũthenya ũrĩa yarĩ gĩkwo gĩthurano rĩ, gĩtiekirwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩtuĩka nĩ gĩgekwo, gĩtiekirwo. Gĩgĩkwo mũthenya ũrĩa ũngĩ na gekirwo na copy cia ballot, photocopy. Photocopy. Rĩu koguo rĩ, mũndũ ũcio wĩna photocopy ndakeneirwo tene na akĩihũria na agĩeterera gũcithinĩkĩra na akĩhoria thimũ. Rĩu we nawe gũkũ rĩ, andũ aku mwatĩra mũthenya wa mbere wĩra rĩ, wa kerĩ na wa gatatũ ũkũmeka atĩa nĩguo matĩre wĩra arĩa mangĩũkire gũikĩria kura? Rĩu ũgakora determination ya nũ wĩna tigiti yekwo nĩ mũndũ no wega, gũtirĩ kura nene na nini, no yekwo nĩ mũndũ na nĩ arĩkia ndeto ĩyo, no ũrĩa magoka kũihũrĩrĩria mũthenya ũrĩa ũngĩ kinya arata aku magakwĩra, rĩu reke haha kĩama-inĩ, reke tũregere kĩama nĩ ũndũ wa mũnene. So I think we have an issue there, na twĩrane atĩ moving forward excitement ĩno ya kĩama, tiga nĩ ũkuona kĩama kĩrĩa andũ magakorwo na mathĩna maingĩ biũ onayo ũrona a Mount Kenya region nĩ kĩama kĩa UDA. Andũ acio makarĩraga, makarĩra ũtukũ na mũthenya, tondũ mathire mambatĩria kĩama, marega kwambatĩria brand ya mũndũ. Akorwo we wĩ Kathĩ Irũngũ na wĩ brand Na nĩ ũteithanagia na andũ aku, amba wambatĩre ta brand Kathĩ Irũngũ kana brand Mike Jenga. Ũgĩcoka gũka kĩama, na nĩ kĩama kĩragwetha, no wathiĩ mwaingĩra kĩama na uma brand njega wa security, brand ĩyo yatuĩka rĩu we wĩ thĩ wa kĩama, kĩama nĩkĩo kĩ igũrũ, na no kwĩrwo kũrerwo atĩ gĩgũka gĩke maũndũ. Gũtirĩ kĩama gĩũkaga gwĩka maũndũ, nĩ commitment ya mũtongoria wa kĩama, ta ũrĩa wonete president akiuga, "Ĩkai mathabu, niĩ ndĩrarutire bũrũri ũyũ kuma namba 12 ũhoro wa GDP, ũroka namba cigana ũna, ndĩrekire thitima njikĩrĩte kinya haha na kũrĩa kũngĩ," na maũndũ tangible, maũndũ maronekana bara nĩ mũrona. Rĩu kĩu ti kĩama, rĩu nĩwe no korwo mũndũ ũngĩ ta niĩ kana Kathĩ no ararĩ mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, no mark time tũngĩreka eta hold tũrũgamĩte handũ hamwe, tũkiugaga tũhei mĩaka ĩngĩ ta 20 ũguo. Nĩ ũramenya twakorire gũthũkĩte gwĩkĩte atĩa. Ngauga atĩrĩrĩ, transiting rĩu kumania maũndũ maya mekĩtwo ma infrastructure na support infrastructure, nĩguo andũ manjie kũigua mĩhuko yao nĩ yanjia kũgĩa na kanyamũ rĩ, nĩho tũraiga hau nĩho hena disconnect, na hau nĩho hekwenda handresswo mũno na njĩra nene mũno. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo we wĩ gavana rĩ, nĩ atĩa ũreka nĩguo mũndũ ũcio gũtwaraga mwana wake natharĩ ya private atige gũtwara mwana natharĩ ya private, asave 10,000 na kuoya mwana wake amũtware natharĩ ya thirikari ĩna facility kinya school bus na ranji na ũcũrũ ĩhano ĩrĩa ya private, tondũ wĩna mbia cia kũruta wĩra ũrĩkũ? Akorwo wĩ gavana na kwĩna CD, kwĩna mbia cia gwaka thibitarĩ rĩ, na gwĩkĩra ndawa thibitarĩ na kũrehe ndawa rĩ, nĩkĩ kĩratũma ũtũme mũndũ oime haha athiĩ Kenyatta arare thikũ 2 arĩte raini athondekwo homa, na no athondekerwo hau, asave maũndũ maya mothe na acoke asave mbeca iria angĩathiĩ kũgũra ndawa na kũu? Akorwo wĩ mũmbunge rĩ, nĩ atĩa ũreka na CDF nĩguo secondary iria ciĩ hau rĩ, andũ matware ciana secondary hau, matige kũrũĩra alliance, yet no ũthondeke alliance ĩngĩ ya hau na andũ maingĩre? Those are the things we need to do moving forward, nĩguo rĩrĩ burden ĩno ĩkoretwo na raia rĩ, kinya ona ũhoro wa irio, Mike, irio ingĩongerereka ta rĩu irio iria ci Nyandarua ingĩhota gũkinya Rwaka na ikinye Turukana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ihenya, nĩ ũkuona cost of irio ĩgĩthiĩ na thĩ. No harĩa nĩ gũita maraita iria, sometimes ũkaigua waru irorĩra bara, ũkaigua mboga na ciathiĩ ciahana ta irathirarira rĩ, ũkona ithandũkũ ikũnia rĩũmba gũkinya Kakamega. Ngauga that disconnect is what needs policy decisions ciĩkwo nĩguo andũ manjie kũfeel, nĩguo mũndũ atige kũragia arami ĩrĩagwo atĩa. Kengũtinie o hanini, tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kasarani. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wandia na mũndũ ũgwĩtwo Haruni Njoroge me standby gũtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Rũcinĩ rwega, nĩ njũĩ mũkinyire kũu maragĩte nyina. Twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, Mercy na Haruni, nĩ atĩa kũhana, nĩ maũndũ marĩkũ metereirwo gũkorwo makĩhanĩka kuma mwena ũcio wa Kasarani? Ngatho mũno. Na kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani nĩkuo tũrakũnyita ũgeni, na gũkũ nĩ mũcemanio ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga egũkorwo akĩrugũria kĩoneki gĩake kĩa Azimio la Umoja. Na kuma kĩroko mathaa marĩa tũkorirwo tũkĩingĩra gũkũ, andũ o mathaa ma thaa 10 rĩrĩa kĩbaro gĩkĩ kĩhingũrirwo, norĩo andũ makorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ, na gũgĩtanywo atĩ nĩ gĩgũkorwo kĩiyũrĩte, nĩ amu gĩkoragwo na mũigana wa gũkua andũ 60,000. Na kũringana na ũguo tuonete kuma kĩroko nĩ atĩ andũ no marathiĩ na mbere na kũingĩra. Atongoria matiganĩte nĩ manjia kũingĩra mathaa-inĩ matekũnene, na rĩera narĩo nĩ rĩega, tondũ kĩroko mathaa-inĩ ma kĩroko kuma na mbura, no rĩu kariũa nĩ gacomorete na maũndũ nĩ marathiĩ na mbere o wega. Ithaa-inĩ rĩrĩ andũ marathiĩ na mbere na gũcanjamũrwo, na ndĩna mũruna wakwa Haron. Ndikĩũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wĩyoneire mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kĩbaro-inĩ gĩkĩ. Thengio, thengio mũno Wandia. O toguo watarĩria nĩ atĩ rĩera nĩ rĩtanũkĩte. Rũcinĩ nĩ gũkwambĩrĩirie gũkorwo kwĩna mbura, kũraire gũkiura, na nĩ ũndũ gũkĩgiaga andũ aingĩ. Amwe nao amwe a arĩa me gũkũ maingĩrire na ndoro, no gũkinyĩria rĩu kũrĩ na ũrugarĩ. Na ningĩ kumana na rwĩmbo rũrĩa rũrakĩringithio haha Wandia, ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩigua heho thaa ici. Na toguo watarĩria nĩ atĩ atongoria nĩ mekinyĩtie rĩu gũgĩkinya mathaa-inĩ maya ma thaa 4. Atongoria hamwe nao mũtongoria wa ngwatanĩro ya aruti wĩra bũrũri-inĩ, Francis Atwoli wa Kotu, nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia. Gavana wa kaunti ya Wajir, gavana wa kaunti ya Kisii onake nĩ akinyĩtie gũkũ, hamwe na atongoria angĩ na ambunge kĩhĩri. Hamwe na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege, mũmbunge Gladys Wanga wa kũrĩa Homa Bay. Acio nĩ atongoria arĩa mekinyĩtie, na nĩ kĩonereria atĩ Wandia rĩu mĩhang'o ĩno ĩ hakuhĩ kũhũrwo cabi, nĩ tondũ rĩu nĩ kĩndũ ta ithaa rĩmwe ũguo, ithaa rĩmwe na nuthu, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akorwo agĩkinyia gũkũ nĩgetha atongorie mĩhang'o ĩno ya Azimio la Umoja. Nĩ ma, Harũni, na toguo ũrona nĩ atĩ ona thengia wa atongoria aya gũkorwo mekinyĩtie, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũrakorirwo tũkĩrwo atĩ kũrĩ na atongoria angĩ menyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kuma mabũrũri ma na nja. Ona gũtuĩka tũtĩna thathaũrĩ nĩ atongoria arĩkũ megũkorwo magĩkinyia, nĩ twetereirio gũkorwo tũkĩmona. Na gũkinyĩra mũthenya wa iyo, makĩria ma gavana 30 nĩ marakoretwo makiuga atĩ onao nĩ megũkorwo magĩkinya, vamwe na ma-senators na ambunge, o ũndũ ũmwe na MCA na mũingĩ wa bũrũri ũgĩkinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo twetereire kũigua kĩrĩa mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo akĩrĩra andũ, kuona nĩ akoretwo akĩthiũrũrũka icigo itiganĩte, tuone mawoni marĩa aronganirie, na nĩguo mũthenya wa mũthĩ akorwo agĩtũta. Ndiũĩ kana Harun no ũgĩtwĩre mamwe ma maũndũ marĩa akoretwo akĩbutia na kuga nĩ rĩngĩ agĩgathurwo ta president mwaka twerekeire nĩ agakorwo akĩbingĩria andũ. Nĩ ũhoro wa mawandia, na amwe a magavana arĩa tũtanyĩte megũkorwo magĩkinyia gũkũ nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu, akoretwo na akĩnyita mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mbaru. Ũcio nĩ gavana James Nyoro. Gavana wa kaunti ya Nyandarua, gavana Francis Kimemia, gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Mũrĩithi. No harĩa kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ Azimio la Umoja yanjĩrĩirie, Azimio la Umoja nĩ ta kĩoneki gĩa kũrehe andũ hamwe, kana itanya rĩa kũrehe andũ hamwe, rĩarugũrĩirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gavana nĩ Raila Odinga marĩ na magavana matiganĩte acio ndagũtarĩria na angĩ. No rĩu mũndũ ũrĩa wamũnyitĩte ũgeni nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru, gavana Lee Kinyanjui, ũguo nĩ egũkorwo agĩkinyio nake. Ririkana Wandia, gavana kana Raila Odinga akĩrugũria kĩoneki gĩkĩ gĩa kũrehe andũ hamwe rungu rwa iburi rĩrĩ rĩa Azimio la Umoja, augire kũrĩ maũndũ makoretwo makĩhutia bũrũri, maũndũ megiĩ ngũĩ cia hĩndĩ ya ithurano, maũndũ megiĩ ungumania, maũndũ megiĩ ũtongoria ũtararũmbũyania na mũingĩ, na maũndũ megiĩ kũrehe bũrũri hamwe nĩgetha bũrũri ũikare wĩ hamwe nĩ ũndũ wa thayũ hamwe na gũthiĩ na mbere, o hamwe na kũrurumũkia wonjoria nĩ ũndũ nĩ ũrakoretwo ũtembũrangĩtwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19. Maũndũ maya nĩmo Raila Odinga agwetire kũrĩa Naikuru, no akiuga nĩgetha gũtaũkwo nĩmo na njĩra ndikĩru rĩ, akiuga kuma tariki icio 17 mweri wa kanana, akiuga egũkorwo agĩthiũrũrũka kona ciothe cia bũrũri nĩgetha ahote kũmenya na kinyi kuma kũrĩ kanua ka mũkenya, nĩgetha kuma hau acoke rĩu oke ũmũthĩ arehete maũndũ marĩa mothe onganĩtie, marĩa akenya marauga maramahutia kũrĩa. Maũndũ macio mothe nĩmo ũmũthĩ tũtanyĩte Raila Odinga egũkorwo akĩmahutĩrĩria gũkũ, na mũico wa ũhoro nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩanĩrĩra atĩ nĩ ekũhũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Na rĩu igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ekwanĩrĩra atĩ nĩ ekũhũranĩra gĩturwa kĩa president, nĩho atanyĩtwo gũtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, macio onete kuma kũrĩ mũkenya rĩ, megũka atĩa, ekũmateithũra atĩa angĩthurwo atuĩke president, kana kĩoneki gĩake nĩ kĩrĩkũ akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president, nĩ atĩa ekũhota kũmateithũra. Ũguo nĩguo tũtanyĩte gũkorwo tũkĩigua mũthenya wa ũmũthĩ, Wandia. Nĩ ngũririkana Harũni, thĩinĩ wa icera rĩrĩa araceraga o gĩcigo gĩcigo, ũndũ wa mbere athiĩ nĩ arakoragwo akĩrora maũndũ marĩa mabutagia aikari ma gĩcigo kĩu. Ta rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ arakoretwo akiuga ũboro wa iria, ũboro wa ũrĩmi wa kabũa, ũboro wa ũrĩmi wa cai, arĩmi a mũcere, agakoragwo akĩrora akiuga ona mamwe ma maũndũ marĩa arakoretwo akiuga nĩ atĩ nĩ arĩteithagĩrĩria arĩmi kwetha thoko cia na nja, nĩguo rĩrĩ ũrĩmi ũtigakorwo no ũrĩmi, no ũrĩmi ũkorwo nĩ ũrĩmi wĩna baida. Agakarora ũrĩmi ta wa iria, akona mathĩna marĩa marĩ mathĩnagia arĩmi nĩ barabara, tondũ nĩ tũĩ nĩ akoretwo agĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothi wa na mbere wa barabara. Nĩ tũĩ kũrĩ mĩbango ĩmwe ya barabara ona ananyita itemi gũcora barabara ona iria irako ibinda-inĩ rĩrĩ. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩrora thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Athiĩ thĩinĩ wa gĩcigo ta kĩa Nyanza, akarora ũguo, akarora maũndũ ta ũrĩmi, ũtegi wa thamaki, maũndũ matiganĩte. Athiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, akarora nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo makĩbutia aikari ma gĩcigo kĩu. Na koguo rĩu macio mothe marĩa aronganirie na nĩ agĩteithĩrĩrio nĩ atongoria, macio nĩmo twĩrĩgĩrĩire ũmũthĩ akorwo akĩmaiga metha-inĩ, agatwĩra atĩrĩrĩ, kana akera aikari ma gĩcigo kĩu, niĩ ndathikĩrĩria mathĩna manyu kuma gĩcigo kĩa mwena ũyũ kũringana na ũrĩa mũranjĩrire, ũũ nĩguo ndanyĩte gũka gũkethera mathĩna macio kĩbonia, kana gũkamethera ũrĩa tũngĩbota gũkorwo tũkĩthiĩ na mbere. Na ningĩ no aragĩkorirwo akiuga atĩ maũndũ megiĩ ungumania, nĩ akoretwo akiuga ungumania andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa wonjoria kĩũmbe gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo atĩ mbeca nyingĩ, akauga mbeca nyingĩ ikoragwo thĩinĩ wa wonjoria SMEs. Koguo andũ arĩa me thirikari-inĩ, akauga nĩ agatigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ndenabutanio na ungumania ona ndagĩka ona ĩmwe. Koguo agakĩroraga maũndũ macio akiuga maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcokia bũrũri na thutha. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũgĩtanya agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ macio ĩ thengia na president arĩa manakorwo kuo mĩaka ya na bau kabere, we angĩtuĩka president nĩ atĩa wa mwanya agakorwo agĩka angĩgagĩtuĩka president. Ndiũĩ kana Harun kwĩna ũndũ ũngĩkĩongerera. Hena kaũndũ kamwe ndĩraiguire ahutia na nĩ akoretwo agĩkahutia, ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria ahũri a biacara. Wandia nĩ ũkũmenya ahũri a biacara makĩria a gũkũ Nyamakĩma, wathiĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kĩrũgũya, ũthiĩ taũni-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya, ũrathiĩ ũgakora ahũri a biacara nĩ mathũkanĩirio biacara ciao nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, na nĩ ũndũ kinyagia wa mĩtaratara ya COVID-19, makĩremwo nginya nĩ kũrehaga indo kuma nja ya bũrũri, na maremwo nĩ kũrehe indo. Ahũri a biacara acio anini wandia, kũringana na ithabu rĩa thirikari, nĩ atĩ nĩo makoragwo mandĩkĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ekũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ahũri acio a biacara, nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria, tondũ ta rĩu hĩndĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, andũ acio nĩ marakoretwo mabutĩte andũ aingĩ wĩra, nĩ tondũ rĩu ũrakoraga ndũrahota gũtirĩ kĩndũ ũrendia, ũguo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩandĩka andũ aingĩ. Na maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa akoretwo akiuga nĩ egũkorwo akĩrũmbũyania namo, gũteithĩrĩria andũ arĩa mahatĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre, gũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre na thogora wa ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma bũrũri. Maya nĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩarĩrĩria, na maya wandia tũgĩtiriha nĩmo maũndũ marĩa tũtanyĩte rĩu haha ekũmatemania rĩu na njĩra nyandũku, nĩgetha rĩu nake mũkenya kumana na itua rĩrĩa kana itua rĩrĩa Raila Odinga egũkorwo narĩo, kuma hau rĩu nĩho mũkenya nake ekũhota gũtua itua kana nĩ egwĩtĩkania nake kana ndegwĩtĩkania nake. Na gũtikĩrĩ nganja ũguo nĩguo kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani maũndũ mabana na ithaa rĩtekũnene kĩndũ ithaa ta rĩmwe ũguo na nuthu nĩrĩo tũrakorwo tũkĩrĩgĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ, na nĩguo mũcemanio ũyũ ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ngũcokia mwaro kũrĩ studio na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũtaragĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, na ningĩ no tũkũbarĩirie mohoro ma thaa ĩmwe na mohoro ma thaa ithatũ nĩguo tũkũthathaũrĩre mũno makĩria. Njokie mwaro gwĩ studio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno Macowandia mwĩna o mũthuri ti Harũni Njoroge, asanti sana. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kĩbaro-inĩ kĩu kahinda gatarĩ kũnene, mũkorwo mũgĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV, tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrora ũrĩa kũrathiĩ gũkĩhana kũrĩa mwena wa Kasarani, nĩ ũhoro wa Azimio la Umoja kuma kũrĩa Kasarani, igongona rĩrĩa rĩgũkorwo nĩ rĩanjĩrĩirie na mũgeni wa gĩtĩo nĩwe Right Honorable Raila Odinga nĩ egũkorwo agĩkinya kahinda gatarĩ kũnene. No ndĩrĩ gũcokia kũrĩ Wandia na kũrĩ Harũni, no tũgĩthiaga na mbere Kabi, he ũndũ ũmwe watwĩra ũkoretwo wĩ life member kana long time member wa kĩama kĩa ODM. Ũndũ ũrĩa tũrona thĩinĩ wa ũhoro wa Azimio nĩ atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩramba gũka kĩeheretio mũno, atĩ ũhoro ũyũ ti wa kĩama, ũhoro ũyũ nĩ wa bũrũri. Ndiĩ meciria manyu namo ta kĩama nĩ marĩkũ? Wa mbere nguga that is the best move, kwaga gũkorwo tũtakũrora kĩũndũ gĩkĩ ta gĩa kĩama kĩa ODM kana kĩama kĩa Mheshimiwa Raila Odinga. Nĩ wega tuoerere ĩno ĩrĩ agenda ya bũrũri. Ũhoro wa kũiguithania bũrũri ti ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee kana kĩama kĩa ODM. No njuge atĩrĩrĩ, structures iria irĩ kuo na mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na magongona maya mothe tũrona nginya ma ũmũthĩ, kĩama kĩa ODM onakĩo nĩ represented na nĩ gũkoretwo na structures nyingĩ. Rĩu kĩama kĩa presidential campaign ĩrĩa tũthiĩte kũrora, ĩrĩa tũkũmĩanjĩrĩria rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, nĩ kũrĩ na representation ya andũ othe. Nĩ kũrĩ na representation ya mwena wa Jubilee, nĩ kũrĩ na representation ya mwena wa ODM, na nĩ gũkorwo nginya na representation ya other friendly parties, tondũ ithuĩ ta Azimio tũrauga ciama ciothe ci welcome. Tũtirauga atĩ andũ mahinge ciama ciao moke thĩinĩ wa kĩama kĩa moke thĩinĩ wa mũngano wa Azimio matiganĩrie ciama ciao. Tũrauga ciama ciothe, gũtirĩ kĩama tũramena. Tũtihana andũ arĩa maugaga atĩ no nginya ũtige kĩama gĩaku nĩguo ũingĩre mwena ũngĩ nĩguo tũthiĩ thabarĩ ĩmwe. So kĩama kĩa ODM nĩ gĩkoretwo gĩkĩ participate maũndũ-inĩ maingĩ, ona rĩrĩa twarĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ Nyĩrĩ, tũgakorwo tũgĩthiĩ Nyandarua, tũgakorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ nginya Gĩthumo, kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na caravan ya youth. Kĩama kĩa ODM kĩrĩ at the center stage, no nĩ tũrageria mũno gũkorwo tũkĩonania ũrũmwe witũ, nĩ tondũ campaign ĩno na Azimio la Umoja nĩ ũhoro wa andũ othe gũkorwo makĩnyitana hamwe na gũkorwo makĩrora maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa manifesto ya Mheshimiwa Raila Odinga. He ũndũ ũngĩ nyingĩ, na ndiũĩ kana nĩ strategic kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tũkona nao andũ a Oka nao matiraiguĩkana mekuo mũno. Kalonzo mwena ũyũ ũngĩ wa South Sudan, Musalia Mudavadi nĩ araugire ena tũmĩhang'o ndakahota gũka. Ndiguĩte apology cia mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi na arĩa angĩ. Ndiĩ na kana ĩno nĩ strategic ĩ, kana nĩ kũrega maregete gũka ĩ. Maoni maku nĩ marĩkũ, Mũnyui? Andũ arĩa me Oka, I think they are still living in the past. Reke twarie ma na in this sense o nĩ moĩ na nĩguo matũrĩte. Ũngĩrora andũ acio othe nĩguo matũrĩte. Mũndũ athiaga akamenya ena ndundu ya kura cia gwake, na nĩ 300,000 kana 4 marĩa angĩoya kana 800, agoka namo akamenya niĩ haha tondũ ndinayo tigiti na nduĩke nĩ niĩ ndĩrakĩrũgama igũrũ wa Raila, nĩ presidential candidate, ngũka kũ negotiate. No kũ negotiate ndũngĩkorwo ũguo wĩhũthĩtie atĩ na nĩ ũrĩhota kũ negotiate. Koguo no mũhaka mambe mebange monekane mena kĩũndũ menakĩo na nĩ unique na nĩ moĩ mangĩingĩra kũndũ kũrĩa. Let me tell you, nĩ ũronire Raila agĩthiĩ, Mheshimiwa Raila agĩthiĩ function ya Kalonzo ĩkahana tarĩ yake, na tiwe kũmobilize andũ acio, nĩ andũ makĩrĩ nĩ delegates a Wiper, no agakenererwo na njĩra nene mũno tondũ e ũndũ ũcio na tiwe. You know, God can bless you in a certain way. He andũ metĩkĩrĩkaga, he andũ matetĩkĩrĩkaga. He mũndũ nĩ mũtongoria wa bata mũno, no nangĩrũgama hajivaji gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũka ona ũmwe. He andũ angĩ nĩ wonaga ona angĩ tekũgweta haha, arũgama oro harĩa andũ makaiyũra, ona ndarĩ ũndũ ekuga na nĩ akĩrĩ kĩũndũ kĩu. Rĩu ngakiuga ngwĩciria gũthiĩ gũkũ korwo nĩ makona mangĩingĩra mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ maiga nĩ ma endorse Raila, in which case the ability to negotiate ĩkatuĩka nĩ yaharũrũka hanini. Matingĩhota rĩu kũnegotiate ũrĩa mangĩra negotiate tondũ nĩ marĩragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, mwakĩrĩ kũu na resolution yarĩ Raila nĩwe presidential candidate. So my take is kĩu nĩkĩo gĩtũmi na ti ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte hau, but you will see them gwakinya handũ magĩikara thĩ makĩrwo makiuga maũndũ marĩa marakĩenda na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, most probably than not tũkũmokorwo haha, tondũ between you and me, either ũkorwo na Raila kana ũkorwo na Deputy President Ruto. Ndigwĩciria he gĩtama gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ nja ya hau mũno, na tondũ andũ makararirie BBI rĩ, itĩ no igĩrĩ. Kengũtinie hanini ngatũthikĩrĩrie Honorable Raila Odinga ekũrĩa Karen. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni siku ya furaha, kusherekea na kujadiliana na kisha tufanye uamuzi ambayo itatupeleka sisi katika mwaka mpya. Ndio. Sijaona hotuba yako, lakini natazamia kwamba itakuwa ni ya kuwarai wafuasi wako zaidi, lakini pia nafikiri utakuwa unalenga kuwazungumzia wale ambao ni wapinzani wako, kuwavutia na wao waweze kujiunga nawe. Tunaongea na Wakenya, sio wafuasi wa Raila Odinga peke yake, wale hata wapinzani wetu ni Wakenya. Kwa hivyo kila kitu tunasema, tunaongea juu ya umoja wa Kenya. Wakenya waje pamoja kwa misingi ya kikabila, misingi ya kidini, misingi ya kijinsia, ama misingi ya kiumri, ili tuweze kujenga taifa letu, tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Hiyo ndio sababu nasema hii leo ni siku ya Wakenya, si siku ya Raila Odinga au jamii yake au chama chake. Hapana, hii ni siku ya sisi zote Wakenya tunakuja pamoja. Ndio. Asante sana Mama Aida, na kuona pia na wewe unapendeza sana. Kwa kifupi tu, kwa kifupi tu, maanake najua una fursa nzuri kubwa sana katika hafla ya leo ambayo ni kumwasilisha ama kumwakilisha mumeo Mheshimiwa Raila Odinga na kumpeleka kwa wananchi. Umejipanga kinamna gani? Leo ni siku muhimu sana kwa maisha yetu na kwa maisha ya Wakenya wote pamoja. Ni siku ingine tena ambaye anajitolea kufanyia kazi Wakenya, na leo nitaangalia Wakenya wakiamua, na mimi tuko tayari, mimi pamoja na familia yangu yote tuko tayari kuwakilisha kwa Asante sana, asante sana. Asante. Siku njema. Asante. Asante sana. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Karen, nĩ hingo Right Honorable Raila Odinga nĩ hingo arauma athiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Kasarani. Mũnyi wakorwo ũkĩaria icio cia ũguo auga atĩ ũmũthĩ ti mũthenya wakwa niĩ, ti mũthenya wa kĩama gĩakwa, ti mũthenya wakwa na famĩlĩ yakwa, nĩ mũthenya wa bũrũri, nĩ mũthenya ũgũkorwo ũgĩcenjia maũndũ maingĩ mũno. Exactly. The reality is, Mike, nĩ atĩ tigo kĩama kĩa Jubilee kĩrageretie mũno gũkorwo kĩ kĩama national, ciama ici ingĩ ciothe ũngĩcirora nĩ irĩ misingi ya kikabila. That's a fact. Ũgakora ona rĩrĩa twarĩ na URP na TNA, TNA nĩ yalinagi mũno mwena wa Mount Kenya region, URP ĩgakorwo ĩ mwena ũrĩa ũngĩ. ODM onakorwo nĩ ĩgĩkoragwo ĩgerageretie hanini gũkĩra ciama ici ingĩ rĩ, bado ĩrĩ ona ũndũ ya identifagwo na Luos to a large extent. Nake Mudavadi agĩũka na gĩake. Kalonzo of course is heavily cumbered. Koguo rĩ, ũngĩrora maũndũ macio mothe, na nĩkĩo ũrona rĩu Raila agathiĩ above these political parties, akaria ũhoro wa Azimio na agakorwo nĩ grounded on fact, atĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ, he maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na maũndũ mau ũngĩmarora wega matiũranĩtwo mũno na marĩa maproposagwo thĩinĩ wa mũtaratara wa BBI. Tondũ tũraria ũhoro wa kũnyitithania bũrũri, nĩ tuonete the last 4 years manyitanĩte na Uhuru rĩ, na onakorwo deputy president arakĩigua akenetio nĩ ũhoro ũcio, no tũrona bũrũri wĩ pacified, ũkona maendeleo nĩ maronekana, na toro maendeleo atĩ tondũ gũtirarũgarũgwo bara-inĩ na andũ gũteng'era machozi Monday na Tuesday, bado na bunge gwatuĩka kwĩna mũtaratara ũrahĩtũkio wĩna bata rĩ, ũgakora bunge nĩ marathiĩ makĩgĩa na melting point, at which point maraiguithania ona ĩkorwo wĩ wa kĩama kĩrĩkũ, no nĩ mũrahĩtũkia maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio na mũkarũa na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũo namo, tondũ hena kĩũndũ kĩu kĩarehwo gĩa gũtuĩka over and above gũtuĩka wĩ wa kĩama gĩkĩ kana wĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ rĩ, there comes a time no mũhaka wĩra ũrutwo na no mũhaka bũrũri ũkorwo wĩna ambience ĩrĩa yagĩrĩire ya kũruta wĩra. Na ngwĩciria ũguo nĩguo mũnene wa bũrũri akoragwo akĩrora na njĩra nene mũno, atĩ ithuĩ ta rĩu Mount Kenya region, kĩndũ kĩu kĩa ũhoro wa thayũ nĩ ũndũ ona nĩ ũngenagia mũno, tondũ ũguo nĩguo wanjagia na ũkarĩkia naguo, is not something you take for granted. Andũ monaga tarĩ ũndũ ũra take for granted. Nĩ ũronire mũnene wa bũrũri akĩ-enumerate indo iria ciũraga hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano tu in terms of economy, kũharũrũka, gwakorwo twate indo itahana indo. Ikirite icio ũronire tũgĩte na hĩndĩ ya COVID. Every cycle ya gĩthurano nĩ ũndũ wa kaũndũ kau tũgagũtuĩka atĩ tũtiratwara na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Azimio na ciama cigũka haha thĩ rĩ, that is the way to go. No ti kuga kĩama nĩ gĩakua, ti kuga ODM ndĩrĩ ho, Jubilee ndĩrĩ ho, no ciama ici igũka na interest, andũ moke macemanie na interest ciao. Tũranie atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Mount Kenya region nĩ tũrakĩenda governor ongererwo mbeca tondũ wa rĩrĩ, hau noho tũngĩteithĩkĩra. Niĩ Kiambu governor ũrĩa ũgũkorwo ho rĩ, ndĩakorwo na bilioni cigana ũna cikĩrakĩra iria ciĩ nacio nĩguo tũhote kũruta wĩra. Koguo kaũndũ karĩa tũigĩte ga 35% rĩ, ona twaga kũhĩtũkia katiba tũgĩtue, that's also a possibility rĩ. We president, you can make a decision ta ũrĩa ũronire President Uhuru, katiba ĩrauga minimum 15%, no Uhuru nĩ arakinya kinya 32% akahe counties na agacoka akongerera conditional and unconditional grants on top, tondũ kĩũndũ kĩu kĩa devolution nĩ kĩramũkenia na nĩ aramenya ũngĩhota kũ-fund na gũ-support local ũhoro ũcio wa counties na local economy harĩa kĩanda rĩ, nĩ gũkuoneka maũndũ maingĩ ma gũ-spur growth. Koguo tũkaranĩria tũkerana nĩ ũkũhota gwĩka wĩ then nĩ tũgũkũheana support. Nĩ ũkũhota ũhoro wa constituency ici ciratũkenia rĩ, na ciakĩire na kaũndũ gaka rĩ, nĩ ũkũrũmĩrĩra mũtaratara tondũ twĩna bata nacio, we need them in whichever way. No maka ciũke nĩ maũndũ maya tũraria ũhoro wa mwa ma kahũa na macani na reforms icio irathiĩ na mbere cianjĩtie kuoneka ikwanjia kũrĩ kũpay benefits na dividends kũrĩ andũ aitũ rĩ, onacio twĩna bata nacio. So that discussion must be there. It is not based on atĩ nĩ wĩ mũraihu kana wĩ mwerũ kana wĩ mũirũ kana nĩ ũkũina ũũ kana nĩ ũhotaga gũthiĩ campaign 20 kana 1 kana 5. We are saying if you become president, now that there is only one slot ya president, there is only one, ona akorwo no mũgũtuĩka, but we want to know maũndũ maya twaiguithanĩria ta resolution rĩ, twatuĩka tũratwarana hamwe rĩ, twaiga kĩama kando rĩ, tuoka twĩ ta Mount Kenya region twacemania, whether mũndũ e bas ũyũ e Jubilee, ũrĩa ũngĩ nĩ kĩama gĩa Kabogo, kĩa mheshimiwa Governor Kabogo, nĩ ũrĩa ũngĩ nĩ Lee na kĩama gĩake kĩa Ubuntu, nĩ PNU, nĩ kĩ, but we are saying we represent a whole constituency ya interest cia mũthemba gwitũ kinya alcoholism, maũndũ ma njohi na kĩrĩ is an issue that needs dealing with. Mawĩra ma youth aitũ, a youth aitũ, awĩra aitũ matina na mawĩra, na tiraria ũhoro wa mawĩra oro ũguo, tũraria ũhoro wa proper empowerment through ona nyamũ icio ona president akĩrehe TVETs nĩguo andũ makorwo mena skills iria ingĩmatwara to the next level. Na of course maũndũ ma so we are saying ũndũ ũyũ arambatĩrĩria aroka haha Azimio rĩ, nĩ kuga nĩma nĩ tũgũkorwo na structure cia ciama because it's necessary, but above that nĩ tũrabatara gũkorwo na arrangement ĩratũtwara level ĩngĩ, tũkeyona ta Kenyans first even before we look at our individual interests na maũndũ marĩa magĩtũkuhĩrĩirie haha thĩ. Kathi mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga nĩ hingo ciothe agĩka kaũndũ nĩ gacenjagia ũrĩa bũrũri ũrorete na direction ya bũrũri kuma tene, kuma o tene. Ndiĩ ũhoro ũyũ ũmũthĩ na nĩ ũkuona kũrĩa kũhana tarĩ state function, warora ũrĩa nginya kĩharo gĩũkĩtwo na maũndũ marĩa na mĩharĩrĩria marĩa meho. Ũkĩrora wĩ ta mũthathaũri wa maũndũ maya ma gĩsiasa na ũkĩrĩ o kĩama-inĩ, ũhoro ũyũ wa Azimio la Umoja kũrĩa Kasarani ũmũthĩ ũgũcenjia atĩa political scene ya bũrũri ũyũ? Mike, kuma mũthenya wa ũmũthĩ siasa cia bũrũri ũyũ nĩ ciagarũrũka na ikũgarũrũka na njĩra nene, nĩ tondũ gũkĩrĩ andũ arĩa maraugaga Mheshimiwa Raila Odinga ndarĩ ara declare. Kũrĩ andũ maraugaga twetereire auge, ona amwe makageria gũ speculate atĩ ahota ona gũgĩũka na auge ekwenda gũ support mũndũ ũngĩ, but now it's very clear we nĩwe ũrathiĩ for the top seat na we nĩwe ũrarũgama. Tũtira expect mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtwĩra running mate wake nũ, no nĩ tũĩ in due time nĩ arĩgĩkinya gũtwĩra ũhoro ũhana ũguo. No kũrora igongona rĩrĩa rĩrĩ kuo ũmũthĩ thĩinĩ wa Kasarani, nĩ ngwĩciria ona other presidential candidates nĩ magũkorwo na ihinda iritũ mũno gũkinyĩra level ĩyo, nĩ tondũ Na rĩrĩ ũcio. nĩ igongona inene mũno o ũguo ũrarĩona. Kũrĩ na ũingĩ wa andũ, kũrĩ na thayũ na nĩ kũroneka kũrĩ na andũ, kũrĩ na mũtambũrũko. Nĩ igongona rĩra represent kana rĩrarehe mbica national Na nĩ igongona rĩkuhĩrĩirie ona inauguration iria twanona na hau kabere, atĩ mũndũ agĩtuĩka president. Koguo nĩ tũra expect atĩ arĩa angĩ marakorwo makĩenda gũcindana nake, na tũkiugaga farasi ni wawili, nĩwe na mheshimiwa William Ruto, rĩu onake no nginya arute wĩra na kĩo, na no nginya nake agerie gũtuonia atĩ no ahote gũcokanĩrĩria igongona rĩa mũthemba ũyũ na arehe igongona rĩrarehe andũ kuma ng'ongo ciothe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkorwo makĩattend igongona rĩrĩ. No ngĩongerera njuge mbica ĩrĩa yuma hau mbere tũkĩmũthikĩrĩria His Excellency Raila Odinga na mũtumia wake, mũtumia ũcio nĩ akoretwo arĩ mũtumia wa bata mũno na mũtumia wa kũmũnyitĩrĩra. Wa mbere nĩ kũririkana atĩ nĩ athirire ihinda iritũ mũno. Ũyũ nĩ mũndũ wanathiĩ detention mĩaka 9, agakorwo ndarĩ na family yake, akahinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ, akahinyĩrĩrĩka financially na maũndũ maingĩ, na mũtumia ũcio nĩ akoretwo arĩ mũtumia wa bata mũno thĩinĩ wa kũmũnyitĩrĩra, na noguo tũngĩkorwo tũkĩenda kuona ona kũrĩ other presidential candidate na andũ arĩa marakorwo magĩetha itĩ cia mĩthemba mĩthemba, atĩ family nayo no kĩndũ kĩa bata, na nĩ wega mũno gũkorwo tukĩoerera family values na njĩra nene. Koguo ngwĩciria, Mike, ũguo ngugĩte rĩu ũteti nĩ wacenjia kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Nĩ tũrona ũcio nĩ mũcabara wake akiuma kũrĩa Karen. Arorete mwena wa Kasarani kũu. Nĩ njũĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ agũgĩkorwo agĩkinyia mwena ũcio, na no tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra kũu nyingĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mũnyui atĩ siasa cia bũrũri ũyũ rĩu nĩ ciacenjia. Kwĩ andũ marorania yangĩthiĩ auge mũndũ ũngĩtosha, tondũ aneka ũguo rĩ, yangĩthiĩ auge mũndũ ũngĩtosha hau naho hegũcoka hana atĩa? Na nĩ ũrona o ta ũguo Kati arauga kũrĩa ĩhana tarĩ state function ĩrathiĩ na mbere, atĩ hingo ciothe Raila agĩka kaũndũ nĩ gathiaga ũkona nĩ gacenjia na gatuĩka ũndũ mũnene mũno. It is true, ndigwĩciria no auge mũndũ ũngĩtosha ithaa rĩrĩ. It is one of the gĩkĩ nĩ ihinda rĩake, na nĩ onete na nĩ arorete, na ũngĩrora kinya nĩ acenjetie mũno siasa, mwĩkĩro wa maũndũ. Tene Raila nĩ arapucagwo kinya nĩ andũ ake, na onete kinya akĩhĩngĩcana na ma MP very matũrĩte me very loyal to him, kinya mawakiri make mangĩkorwo nĩ marauma mũtaratara wa mwĩkĩro wake wa maũndũ, na especially ũhoro wa kũnyitanĩra na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. The issue of BBI nĩ na gũtuĩka toka thirikari-inĩ nĩ yahanĩte ta yamũthukia hanini, but he stood firm. Koguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ resolve ciake kumanagia marĩa manyitanire na president na handshake ĩrĩa mekire rĩ, na mũtaratara ũrĩa magĩire rĩ, ona guoka huhanio cia mũthemba ũrĩkũ, aregeire hau na agatuĩka very firm in that resolve. Ngakiuga nĩ arorete akona, na ngwĩciria nĩ akĩgwatirio kaũndũ nĩ mũcara na mũkũndũ wa kũndũ kagotake nĩ president, tondũ president nake resolve yake ya kũnyitithania bũrũri nĩ ũmĩonete, na president to kwaria aragia, ambaga akekĩra miradi ya maendeleo Kenya ng'ima, atĩ ndũngĩrũgama uge president ũyũ nĩ ara discriminate against this particular area kana this region kana kĩ. Noguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya bũrũri ndũnyitithanagio na kanua, ũnyitithanagio na mwĩkĩro wa maũndũ. Angĩkorwo andũ a na kũrĩa gwĩtagwo Mombatha nĩ mararemwo nĩ gũkĩra nĩ beri kũmagia, ũkamakĩra ndaraca, tiga ng'ano nyingĩ. Angĩkorwo gwĩ kũndũ gũtaccessekaga na gũkũ North Eastern, ũgathiĩ ũgaka bara iria ciagĩrĩire, akorwo nĩ iharo cia mĩbira, akorwo across the whole country. Ona tũmwendete atĩa ne witũ agĩtwĩkĩra tũmaũndũ twitũ na haha na harĩa hangĩ, no mũndũ wothe thikũ ici rĩ, gũtirĩ mũndũ ugaga president nĩ arabĩbanga na kwanga nĩ areka atĩa, anga nĩ arathiĩ nakũ. In fact, ona nĩ thaa ici tũraigua atĩ poti KPA 30% anga 35% ĩkoragwo nĩ andũ arĩa a Mijikenda, ti ithuĩ. Wathiaga na haha serious anga kĩ ũgakora nĩ kalenjini theri mandĩkĩtwo no president ũyũ. No ngĩrora kinya nĩ tũkinya handũ na ithuĩ tũkaigua ta tũtarakena nĩ ũrĩa areka maũndũ, na tukaigua Kenya ng'ima nĩ ĩkĩtwo maũndũ, na tukaiga akĩrĩ ithuĩ twamũcagũrire na twagĩrĩirwo nĩ kũmwe. So gwĩciria kĩũndũ kĩu gĩa kuona mwĩkĩro wa maũndũ ũgarũrũku ũcenjetie hanini rĩ, Raila akanyita mũtaratara ũcio na makanjia gũtwara na njĩra njega mũno na makaranĩria na akerwo don't be swayed. Ta rĩu tũraga tugaga president oke Kiambu, no ngĩaria nake ona wanono anakũragia atĩrĩ, Kiambu he bara mũrona ndĩraka kũu, ĩ ngũka kwĩra andũ atĩa na ti ndĩku ũrenda ndũmere atĩa, ndũreke bara ĩrĩke mũndũ wothe akĩona bara nĩ yarĩka, which is true. Ĩto to mwaka ũkĩgĩa bara nĩ ndĩraka, andũ nĩ marona nĩwe na nĩ moĩ bara ĩyo nĩ yaka o harĩa arĩ na nĩ arakĩruta wĩra mwega. Kauga mwĩkĩre wa Raila wa maũndũ nĩ ũrathiĩ ũcenjetie, na ngwĩciria rĩu siasa iria igũkorwo ciho rĩ, nĩ siasa grounded, na mũndũ ũrauga atĩ ndĩrathiũrũkire bũrũri ũyũ wothe, ndĩrona ndĩrabatara kũrũgama president na ndĩragĩa na mateta ma athuri, ma mbeũ njĩthĩ, ma atumia, ma andũ mena watho wa kĩmwĩrĩ, andũ ndĩragĩa na watho wa andũ a biacara, a boda boda. Andũ arĩa mena itonga cia bũrũri, itanga ciĩna indo, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũiginwo thĩinĩ wa bũrũri. Ndĩraikara na othe na tũrarora, tũrona no tũgĩe na solution ya gwĩka maũndũ through Azimio, na nĩkĩo ndĩrenda kũ-implement mĩtaratara ĩno na njĩra ĩno ĩngĩ. Ngwĩciria egũkorwo na kahinda kega mũno na kahũthũ, tondũ ndaroka kuga ndĩrarũgama, aroka kuga ndĩrarũgama kũ-implement maũndũ marĩa tũra implement hamwe twĩ thĩinĩ wa Azimio, na nĩkĩo ũrona andũ othe makĩgeria kũ Azimio. Azimio rĩu ti Raila, na nĩwaigua onake akiuga it is the whole country, nĩ andũ othe, na kinya akauga when it comes to peace. Na nĩ ngenagio nĩ President Uhuru Kenyatta, ona ũngĩthikĩrĩria speech yake harĩa nĩaugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ araririe State of the Nation, araugire ona mũndũ ũrĩa ũgũka thutha wakwa, mũtigecirie ũhoro ũyũ wa kũnyitithania bũrũri kana peace nĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ nĩ wake credit onaguo e wika. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũgũka, whether we nĩwe watuĩka president kana nĩwe mũnene wa opposition, that issue of the handshake, wenda kũmĩcenjia rĩtwa, mĩcenjie rĩtwa, but we must continue with this thing nĩguo ĩteithie bũrũri witũ, tondũ angĩkorwo wĩ mũndũ legitimate, a genuine leader, mũtongoria wa biũ ũramenya ũrĩa areka rĩ, ndũngĩtuĩka atĩ we ndwendete peace. Ndaigua another lady sitting, ngwĩciria nĩ MP kana member of parliament at the Senate na National Assembly, aima gũkũ Citizen ũmũthĩ, auga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ aroka kũnyithania, atĩ kũrehe peace, atĩ Kenya kwĩna peace. Do you know how fragile peace is? Tondũ peace ĩtarĩ grounded na development rĩ, ĩtarĩ grounded na fair ithurano fair rĩ, ĩtarĩ grounded na maũndũ maingĩ rĩ, ti peace ĩyo. Kau nĩ kaũndũ gatu kangĩũka kathario na ndagĩka 20 na ithaa rĩmwe. Ona Kenya tũtirũaga nĩ ũndũ wa maũndũ manene, nĩ tũũndũ tũu tũnini. Ngakiuga the kind of politics iria tũgũkorwo tũgĩthiĩ nacio, ngwĩciria nĩ cia settle pace na benchmark nĩ His Excellency Raila Amolo Odinga. Na ndũkariganĩrwo ũyũ ũtiganu wake na William Ruto DP nĩ atĩ DP araria ũhoro wa kĩama gĩake UDA, andũ maingĩre, andũ magwe kũu guothe, no arauga moko makwa nĩ hingũrĩte. DP agoka akaria ũhoro wa bottom up economy, nake akauga atĩrĩrĩ, rural economy no ndũngĩ trickle down, ndũngĩmĩignore, tondũ ũngĩignore kambuni ta ici wonaga cia gũtambia mohoro, ũra employ mũndũ kinya harĩa thĩ, no ĩ corporate nene mũno haha igũrũ ũkaharũkia. Akorwo nĩ bengi, tũtigũtinda tũgĩcigweta haha tondũ matitũrĩhĩte, matũrĩha nĩ tũrĩmagwetaga. Ũrona bengi yumĩte igũrũ yũkĩte yandĩkĩte andũ kinya kũrĩa macinani, kana ona nyamũ cia kwaria na thimũ. Ũrona kambuni ĩyo rĩ, kinya macinani nĩ ũrakora ĩkuo na nĩ ĩra employ kinya mũndũ mũnini mũno. No ha bottom up ũgakora kambuni ya andũ a nduthi, andũ a nduthi manjirie ta andũ makĩranagia na gũkũ ũguo border-inĩ, ona ciarĩ mũithikiri ti nduthi, makĩambĩrĩria kaũndũ kau, ĩgĩkĩoneka nĩ industry ĩrathiĩ na mbere na njĩra njega. Ndagĩka ĩno rora industry ya nduthi, andũ arĩa yandĩkaga, maguta marĩa ĩgũraga ma betũrũ, nĩ ĩkandĩka andũ, taĩri iria igũragwo, insurance iria cikoragwo handũ hau, andũ arĩa masapotagwo nĩ andũ acio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte, na gũcenjia mode ya transport, atĩ gũtirĩ ũru mũhondo ũngiuga Kenya hatarĩ accessible nĩ ũndũ wa nduthi. Ngauga atĩrĩrĩ, rĩu ndũngiuga atĩ he economy hana ũũ na ĩrĩa ĩngĩ atĩ ũkũignore ĩno woerere, na ĩno nĩ bottom up. Nduthi nĩ President Kibaki akĩrecognize, akĩona nĩ nyamũ ĩyo structured. Nĩwona thaa ici tũramahũthĩra ũhoro wa kũhunjia thayũ, nonire president akĩmarecognize na akauga meorganize na njĩra njega. It's a mega industry. Koguo ũhoro ũyũ tũgakiuga atĩrĩ, o mũndũ ena mwĩkĩro wake wa maũndũ, but to me Raila looks more believable, tondũ Raila nĩ etĩkĩtie ũhoro wa strengthened devolution. Nĩ mũndũ ũrahũrania na ũhoro wa 35% going to counties. No njigue ndĩ a bit shy kwarĩrĩria ũhoro wake, gĩtũmi tũtingĩ centralize maũndũ atĩ tuge harĩa igũrũ nĩho indo igũtigwo. Reke indo ithiĩ counties, tondũ counties nĩkuo tũngĩteithĩkĩra na basic function, maũndũ marĩa matũhutĩtie. Na nĩtwaririe haha Schedule 4, ngĩmĩrora ya katiba, tondũ president ũrĩa ũgũka, police station no agaka, ĩyo nĩ function ya bũrũri. Foreign affairs no agaka, njera no mũhaka aka make sure cirĩ o kuo, nĩ nyingĩ, nĩ ciganĩte. Ũngĩrora maũndũ marĩa matigĩrwo thirikari ya bũrũri, no marĩa mena county rĩ, county ĩngĩaga mbeca, Mike, mũraiya wa kahinda nĩ ahinyĩrĩrĩka, and that is the truth. So we need mbeca ikinye handũ kinya tũrĩheaga county 50% tũtekũmacenjeria functions. Reke tũhinge parastato ici cirĩagĩrwo mbeca gũkũ igũrũ, icio tindaga tũkĩgweta gũkũ, nĩ ihingwo ciothe, nĩ ithiĩ county, nĩ ithondeke authorities ciacio cia kũruta mawĩra. Some of these things, national state corporations, nĩ ithiĩ ikĩprivatizagwo, tũkĩeheragia tũgĩtwarana kũrĩa kũngĩ. Nĩwona kinya KPLC ũrĩa twaganĩtie na maũndũ maingĩ. You've noticed. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũkinye handũ twanjie kũrora rĩu maũndũ na gũtara andũ aitũ na kũmarĩria, na tũgoka handũ hamwe tuge siasa rĩu nĩ ĩgũcenjia, na ciagĩrĩirwo nĩ gũcenjia, because rĩu mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ũragarũrũka, na kinya mũndũ ũrĩa tũronaga ta aroko atĩ ũkũdestroy na gwĩka atĩ rĩu ararora maũndũ in perspective, na ti kũrora tu. Nĩ gũikara thĩ na andũ na makaranĩria na magatwarana handũ hamwe. Yes. Nĩ ndona no kũrathiĩ na mbere harĩa nĩ mũini ũrĩa wĩtagwo nĩ Embarambambambambambas. Embarambara. Nĩwe ndona ombĩrĩirwo nĩ andũ hau. Nĩ mũndũ wa mahenya mũno, by the way. Ũini wake nĩ wa mahenya. Ndarora mwena ũrĩa ũngĩ nyingĩ ngona naguo msafara wa baba naguo wĩ mwena wa Ngong Road, no athiĩte o wega. Barabara nĩ ekwenda rĩrorwo. Ateng'era nginya kamera yaremwo nĩ gũthiĩ nake. Nĩ tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Azimio la Umoja, nĩ igongona rĩgũkorwo rĩgĩkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Kasarani. Mũcabara ũcio ũrona hau nĩ mũcabara twaumania naguo o kũrĩa Kereni, rĩu e harĩa Ngong Road. Ndĩrona no gũka okĩte kahinda tarĩ kũnene, nĩ njũĩ nĩ egũgĩkorwo agĩkĩingĩra Thika Road na agĩkorwo agĩkĩingĩra kũrĩa kĩharo gĩa Kasarani. Ngwĩra andũ ũngĩona maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga gũkũ gwitũ, atĩ tũkaumania nake o kũrĩa ariuma, tũgatwarana nake nginya arĩkinya na nginya arĩrĩkĩrĩria maũndũ maya, na tũgacokeria ngatho mũno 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 crew itũ yothe handũ ya rũma nĩ ũndũ wa wĩra mwega ĩrathiĩ na mbere na kũruta. Ndiũĩ Kathy, harĩ arĩa marenda kuona, tondũ andũ aingĩ nĩ marauga twĩna andũ aingĩ mũno mũno anyinyi thĩinĩ wa ũteti ũyũ witũ, andũ very young, no mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mũthuri umanĩtie na bũrũri ũyũ kuma o harĩa kĩhumo, kuma o harĩa kĩhumo. Atwaranĩte na bũrũri ũyũ, agakorwo okĩte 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 na andũ aingĩ anyinyi, ũkaigua na mũno mũno wanasiasa aya mbeũ njĩthĩ, ũkaigua kiuga hihi ithuĩ tũtirenda kũheo history. Umuhimu wa gũkorwo history ĩgĩũka na mũndũ ũthiĩrĩire, ũkinyĩte makinya ta maya rĩ, nĩ ũrĩkũ akĩoya matamu ma bũrũri ũyũ? Ĩĩ, Mike, history nĩ very important, nĩ tondũ ũngĩkĩaga kũmenya harĩa waumire no ũrigwo, na ũmenye bara ĩrĩa tũkĩte, twahota kwaya kũriganĩrwo nĩ harĩa tũrathiĩ. And therefore nĩ important, especially kũrĩ andũ a marika maitũ na ateti arĩa angĩ na andũ arĩa anini na arĩa tũgĩtindaga tũkĩgweta mũno, arĩa me macinani, kũmenya history ya bũrũri ũyũ. Twambe tũririkane atĩ His Excellency Raila Odinga nĩ reformist na nĩ arutanĩtie na bũrũri ũyũ handũ hanene mũno. Ũngĩrora maũndũ ma gĩgatiba, ona gatiba ĩrĩa tũretĩĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tugaga atĩ nĩ twagĩire na gatiba njerũ ĩrĩa yaheire mwananchi hinya, na katiba ĩrĩa nginya yokire ĩkĩrehe maũndũ ta ma devolution na maũndũ marĩa angĩ, ona ĩkĩrehe ũhoro wa women empowerment, by the way. Katiba ĩyo nĩ kĩndũ arũĩrĩire kwa mĩaka mĩingĩ mũno, na rĩrĩa kwarĩ na watho wa Koigi ũterwo, nĩ tũririkanaga o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, we nĩ acabire na acabaga nĩkĩ? Tondũ endaga waragania, endaga ũrũmwe, endaga andũ makorwo na equality na maũndũ maingĩ mahana ũguo. Na njuge atĩrĩrĩ, tũngiuga tũtikwenda gũthikĩrĩria history, twahota gũkĩaga kũriganĩrwo atĩ onake ana tũ support. Tũngĩrora nginya history ya mũthuri ũgwĩtwo Jaramogi, ũrĩa nĩwe wakĩrĩ ithe wa mũtongoria ũyũ ũgwĩtwo Raila Odinga, nĩwe wakinyire handũ akiuga, "Niĩ ndikwenda, no nĩ ndatigĩra Kenyatta president wa mbere wa bũrũri ũyũ." Nĩ wega mũno tũkaririkana maũndũ ta macio, tondũ ũngĩaga kũririkana twahota kwaya gũgeciria gũtikĩrĩ kũ ũndũ either we na family yake mana contribute. Ũngĩrora mwaka wa 2002, we nowe wakinyire handũ akiuga, "Kibaki tosha," na agĩũka na andũ arĩa makĩmũrũmĩrĩire na kĩama gĩake kĩrĩa arĩ hingo ĩyo kĩa LDP, na makĩhota gũtũhe kura ciarĩ nyingĩ mũno, ningĩ twaiyũkirie presidency kĩhinda-inĩ kĩu. Koguo nĩ important kũririkana maũndũ marĩa akoretwo agĩkĩra bũrũri, nĩ important kũririkana marĩa mega ona marĩa moru, tondũ ona andũ arĩa makoretwo makĩaria history ya atĩ ona kwanakorwo na gĩthurano na akauga nĩ ahotwo na agathiĩ igoti-inĩ, gũkagĩa na ũiti wa thakame, kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũgĩe na handshake, na kĩu nokĩo gĩũkĩte gĩgaciara kĩndũ kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩretwo Azimio la Umoja, nĩguo tũhote kũiguithania bũrũri witũ, na nĩguo gũkorwo atĩ ona tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa ũgũtuĩka president, na tũkũhope nĩ niĩ hakwa ngũhope nĩ Raila Odinga ũgũtuĩka president, atĩ onake rĩrĩa agakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa wathani akahota kũ include ona andũ arĩa magakorwo maluzĩte gĩthurano-inĩ kĩrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrorerera, nĩ tondũ that is very important. Ngwĩciria gũthiĩ na mbere twahota gũkorwo tũkĩgĩa ona handshake o ĩngĩ. Tondũ nĩ kũroneka ciama nyingĩ no irathiĩ onacio igĩkĩgĩaga mĩri thĩinĩ wa grassroots. Koguo mĩario ĩno twanjirie gatagatĩ ka His Excellency Raila Odinga na mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ ĩroneka nĩ ũndũ tũkũiyũkia ta bũrũri, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩroraga maũndũ mahana ũguo. Ĩĩ. Kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Harũni Njoroge na mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia, nao magĩtwĩre nakuo kĩharo kĩhana atĩa, kũrathiĩ atĩa, maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio. Nĩ mũcabara wĩ harĩa Ngong Road, ndona ta hingo mahĩtũka junction, rĩu merekeire harĩa Adams, mokĩte o gũka, no tũgũtwarana nao nginya marĩkinya kũrĩa kĩharo. Twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nyingĩ wa kĩharo, twakĩona Thika Road nayo nĩyo ĩyo, traffic no ĩrathiĩ wega. Angĩkorwo nĩ ũreharĩria gũkorwo ũkiuma mũciĩ, andũ aingĩ nĩ mekugaga woi ũmũthĩ gũgũkorwo kũnyitanĩte mũno. Mbica ĩyo nyingĩ tũrakuonia hau thĩ nĩ ya kũrĩa Thika Road. Thika Road no ĩragĩthiĩ wega, nakĩo kĩharo no akĩona no kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩihũra. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Tũrakũrehera mbica ci ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa gũikarĩte o tũgĩthiaga na mbere mũnyui. Na Mike, ngiuga atĩrĩrĩ, sorry, kĩrĩa gĩtũmire tũke, tondũ andũ aingĩ no morie twĩ gũkũ rĩrĩa andũ angĩ marĩ kũrĩa Kasarani, nĩ ũndũ wĩ bata mũno o ta ũrĩa ũtũririkanagia kaingĩ kaingĩ ũhoro wĩra wa kĩmũrĩ nĩ kũreka andũ ma understand maũndũ ta maya nĩ marekwo, ti drama na ti canjama, nĩ ũhoro wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ona ithuĩ tũngĩhota twauma haha tondũ tũkĩrĩ invited, no tũkũgeria kũ make our way gũthiĩ kĩharo gĩa Kasarani. It is very important andũ aitũ kũmenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, o toguo tukuga atĩ ũhoro wa siasa nĩ ũgũcenjia mũno, reke tuoe ndũmĩrĩri ĩno ya Azimio la Umoja kuma haha tũmĩtwarĩte macinani, na nĩguo, because to me ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũkũnina nginya ngũĩ ici tũrona cia kĩũteti, cia andũ gũthiĩ makĩrũaga kana nĩ mũraiguana kana mũtiraiguana. Niĩ ngwenda kũ insist ũrĩa ngugĩte hau mbere na ndanauga kaingĩ, rĩrĩa kwagĩa ngũĩ, atimia na ciana nĩ ithuĩ tũhutagio mũno. Koguo korwo no tuoerere message ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Azimio la Umoja, tũmĩtware macinani, twarie ũhoro wa thayũ, twarie ũhoro wa ũiguithania, na kana ũrĩ kĩama kĩrĩkũ, kana ũrĩ kĩama kĩrĩkũ, ũririkane we wĩ Mũkenya, na nĩkĩo tũrauga Azimio la Umoja Kenya mzima. Ĩĩ. Nĩ na andũ aingĩ nĩ mareyũria, Azimio ndũmĩrĩri ĩno na nyingĩ yauma haha yathiĩ gũtwarĩrwo andũ, ĩgũtwarĩrwo andũ ĩhana atĩa? Nĩ ũrũmwe ĩ, kana nĩ thayũ ĩ, kana nĩ andũ kwĩrwo rekei rĩu tũnyitane? Nĩ kĩ haswa tũkiuga Azimio la Umoja? Azimio nĩ o ũguo tworirie haha twarĩkanĩra, nĩ ũhoro wa commitment kana nĩ resolution. Resolution nĩ kuga nĩ maũndũ mwaiguithanĩria. There is nothing else to it. Na nĩ wagĩa na firm commitment kana nĩ wanyita ũhoro ũcio na kinya atĩ nĩ maũndũ mũkũhingia. Na nĩ twĩ ũhoro wa gentleman's agreement, twanaciona iria ciandĩkanagĩrwo na andũ makerana rĩu ũgũtuĩka gĩkĩ no ũkĩ ũhana ũũ. But rora history ya mũthuri ũyũ, ona ũhoro wa BBI. Raila nĩ atũrĩte endete, na nĩ wega tũrore maũndũ maya makorwo grounded on facts. The truth is the president is going home next year. Nĩarainũka. Tigũkorwo na president. The most likely scenario nĩ atĩ gũtirĩ hihi mũndũ wa Mount Kenya thaa ici ũngĩrũgama kũringana na ũrĩa kũhana, unless gũgĩcenjie na atuĩke nĩ acinda gĩtĩ kĩa president. No na angĩtuĩka nĩ acinda gĩtĩ kĩa president, ndangĩtuĩka no oke gwĩka maũndũ marĩa marenda gwĩkwo atĩ ma gwitũ matheri, egwĩka maũndũ ta president wa bũrũri. Koguo tũkĩrora Raila, tũrore mũndũ rĩrĩ nĩ ararũgama na maũndũ marĩa twendaga kũrũgamwo namo. Ararĩ thĩinĩ wa BBI ĩrĩa ithuĩ mwena witũ rĩ tũrendaga tu tũkorwo na extra constituencies. Hĩndĩ ĩyo ndararĩ president, but he stood with us to the extent that tiga nĩ igoti rĩ, thaa ici nĩ delimitation nĩ ĩngĩrathira nĩguo constituencies ikorwo ikĩbactwo gĩthurano gĩkĩroka. Tiga nĩ igoti rĩ, rĩu thaa ici tũngĩraria ũhoro wa next financial year rĩ, gũkorwo mbeca iria iraneo counties rĩ, yakorwo ĩgũgĩtuĩka effective date nĩ gũgĩkorwo ho rĩ, nĩ 35% ya revenue cia audited accounts cia mwaka ũcio ũragĩthirire. Tiga nĩ igoti rĩ, tũngĩraria ũhoro wa rĩu maũndũ matiganĩte mathiĩte na mbere, kinya ũrĩa twaragia ũhoro wa economy na ũrĩa gwĩkwo, tondũ nĩ tũme provided for in the constitution. Mũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩrũgama na maũndũ macio marĩa maratũkenia ithuĩ ta rũrĩrĩ rwitũ, tondũ no twende 35% nĩguo mbeca icio, akorwo Kiambu ĩraheagwo 9 birioni, ciũke hakuhĩ 20 birioni every financial year, guaranteed, tondũ economy itũ ndĩgũkĩharũrũka oro rĩmwe tuĩke indo icio itironeka ati cia gũ support that kind of mbeca kũnengerwo county. Na mbeca icio cianyu rĩ, Ikirite ci thirikari-inĩ ya bũrũri, mbeca ciĩ county government ikĩrĩte na mũtinongerwo function, function no iria rĩu. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩa kuga to kwaria tu na to kuga nĩ tũiguithanĩria, nĩ kũiguithanĩria maũndũ marĩa tũrauge tũrabangĩte twĩke rĩ, na tũraugĩte twĩ mũtaratara-inĩ ũyũ rĩ, nĩ tũgũtwarana hamwe tũthiĩ tũmekĩte ũhoro ũyũ. Twageithanirie na tũkĩiga thayũ rĩ, tondũ Mike, ndũkariganwo, ngũcia handshake ya mbere twagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ ĩrĩa yarĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta president na Deputy President William Samoei Ruto, tondũ nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩyo ũrĩa twatindĩkanĩte na andũ a mwena ũcio ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo na Ruto na ndakĩrĩ presidential candidate, no mwena ũcio nĩguo ngero ĩrĩa yagerirwo nyingĩ mũno andũ aitũ, na gũkĩhũranwo haro ĩtahana haro, no andũ acio nĩ mahotire kũrũgama hamwe maumĩte environment ya kũrũa, magĩtwarwo igoti-inĩ na makĩrũgama kĩndũ kĩmwe, na subsequently makĩrũgama gĩthurano me president na deputy president. What is worse than that kind of a scenario? Gũtuĩkĩte andũ nĩ manyitana na nĩ macoka na nĩ macokana na nĩ maiguithania na nĩ megũ hamwe. Koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩa Raila Odinga rĩ, na handshake yake rĩ, niyo ndiũĩ kĩ surprise-agia andũ nĩkĩ, tondũ that is the kind of, ũcio nĩwe president akoragwo ahana ũguo. Na ũngĩthikĩrĩria kinya speech yake, nĩ ngũgwethera, nĩ ngũkwĩra nĩ yarĩ section ĩrĩkũ ĩrĩa aheanire ya mbere ũhoro wa kũnyitithania bũrũri. Nĩ augire we nĩ ekũ reach out kũrĩ andũ arĩa othe kinya marabinganaga nao, tondũ nao nĩ party ya bũrũri ũyũ. Ndũngĩ-ignore Raila Odinga na kura mirioni 6 cia andũ marauga nĩwe, na uge atĩ nĩ ũrenda gũthondeka thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Koguo handshake ya mbere rĩ, the assumption is mathabu marĩa twekaga ma differentiation rĩ, he nyamũ ĩtagwo keiba, atĩ hau arĩ oho nĩ twaiguithanirie, nĩ twanyitanire, nĩ twaheanire mawĩra ma ministries, nĩ ciaheanire mwena ũcio, na icio gũtirĩ ministers mabutĩtwo tondũ purely simply because wĩ Kalenjin kana wĩkĩ, marĩ oho me mawĩra-inĩ. Bottom line, nĩ tweke ĩno ĩngĩ, ĩno ĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ kuongerera ĩrĩa ĩngĩ hinya ĩrĩa yarĩ ho handshake, nĩguo bũrũri wothe, andũ othe maigue me at peace. No rĩu ciaca cia 2022 nacio igatuĩka nĩ ciaingĩra mũtaratara-inĩ, nĩ cianjia gũthukia andũ, nĩ cianjia gũthũkia maũndũ, na andũ nĩ manjia kũhana ta ũhoro wa kũnyitithania bũrũri nĩ wahũthĩrwo tarĩ kĩũndũ kĩũru kĩrekirwo na kũnyitithania bũrũri rĩ. Mike, ndakwĩra atĩrĩrĩ, haha ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ wa North Eastern rĩ, ndangĩkwĩra arenda one man one vote, tondũ hau makoragwo matũkĩrĩte, nĩ matũire maitho, makoragwo na constituency nyingĩ gũkĩra andũ arĩa menao. Koguo aroka akwĩra atĩrĩ, niĩ kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo nĩ ũkuona mbeca ici ciĩtagwo equalization fund tũheagwo cia gũtwambatĩria, tondũ nĩ twatigĩtwo na thutha ũhoro-inĩ wa ũthii wa na mbere. Ciatuĩkire katiba ĩrauga tũkũheo mĩaka 20. Mĩaka 20 ti mĩiganu, tũtigũkorwo twakinyĩra kaunti iria ingĩ, tũrenda ciongerwo mĩaka ĩngĩ 10, ĩgekĩrwo BBI-inĩ thĩinĩ wa amendment ya katiba, marĩe mbeca icio mĩaka ĩngĩ extra 10, tondũ ĩyo nĩyo interest yao. Mũndũ ũcio rĩu ekĩrwo ũguo akaigua nake rĩu nĩ belong Kenya, rĩu nĩ onake nĩ mũkenu. No woka gũkũ gwitũ rĩ, he kaũndũ karĩa tũraigua gatũgiaga rĩu twaria nako. He andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo leader of majority rĩ, nĩ gĩtuĩke prime minister. Ũgoka wĩ mũmbunge ũcagũrĩtwo wĩ mũmbunge, ũkaheo mũcara wa mũmbunge, no ũgetwo deputy, ũgetwo prime minister. Na on top of that, mũndũ ũyũ wĩtagwo Raila ũragũaga gĩthurano kana Ruto kana ũrĩa ũngĩ agaga gũtuĩka president rĩ, nĩ atige gũcoka gĩcagi. Niĩ ngwĩraga korwo Raila Amolo Odinga tiga president amuoire ũguo na igũrũ, akĩmũcokia mũtaratara-inĩ na akĩmũhe kawĩra, akĩmũheithia kawĩra kau, tondũ no ũkĩkaga lobbying rĩ nĩguo one kawĩra rĩ, angĩkoragwo hana mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Andũ aku nĩ macagũrirwo maseneta na ma MP arĩa me kĩama gĩaku, no umaga na gũkũ gĩcagi-inĩ ũkaumĩra ũguo. Ona rĩu thaa ici angĩrauma na rũkũngũ na gũkũ gĩcagi-inĩ, tũngĩramũthamĩria, tũngĩramũthambĩria harĩa Kangemi nĩguo ahote kũingĩra Nairobi. So ndũngĩtuĩka wĩna kura mirioni 5 na nĩwainũka. Nĩkĩo wonaga kwarĩ na kĩũndũ kĩu gĩa kuga atĩrĩrĩ, reke mũndũ watuĩka namba 2 rĩ, nĩoke onake nĩ aingĩre mbunge, tondũ ena kĩoneki na akorwo na shadow cabinet ya kũrora andũ arĩa nao macinda gĩthurano, nĩguo nao matigoke gwĩka managĩ mao ũrĩa marenda na impunity, tondũ nĩ maramenya gũtirĩ mũndũ wa kũmarora. Mũndũ ũrĩa ũkamarora rĩ, ametereire mĩaka 5 e gĩcagi. So nyamũ ĩno yothe, maũndũ maya mothe rĩ, he andũ mendaga ũndũ ta ũcio. Rĩu andũ makanyitithanio othe, makarehwo handũ hamwe, makerwo atĩrĩrĩ, Mike Njenga, no ũkorwo ndũrakena mũno North Eastern makĩongererwo mĩaka 10 ya kũrĩa mbeca ici, 0.5% cia mbeca citũ, no wage gũkena mũno, but remember onacio no a Kenya. Noguo nĩguo andũ marona. Inyuĩ matirona macio manyu mũrauga atĩ nĩ mũrenda muongererwo constituency ĩngĩ kana nĩ mũrenda mbeca ciũke, matirĩ na ciguri na icio. He mũndũ aigua gĩtĩ getwo handũ ha gwĩta leader of majority, na nĩ mũmbunge araheo mũcara wa mũmbunge, ndarongererwo na ciringi ona ĩmwe rĩ, tigo allowances na allowances icio, na thaa icio na ũrĩa wĩho leader of majority nĩ araheo. By the way, ti atĩ ndaraheo. Leader of majority Duale nĩ ngwĩre ararangĩragwo hakuhĩ gũkĩra deputy president, na nĩ leader of majority. Koguo ndũngiuga atĩ nĩ security anga nĩ allowances, nĩ iraheo andũ acio. No ũmũthĩ tũraria Tũraria ũmũthĩ deputy leader of majority kana acio metagwo leader of minority, onao maheagwo the same thing, na acio nĩo deputy prime minister. So ngakiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ to kuga atĩ nĩ tũgwĩka, nĩ history ĩho tuonete na consistency, akonekana angĩ tũngĩ tondũ tũgũkorwo part of the implementation. That is the beauty about it. Ti mũndũ ũrakũra thiĩ mũke kĩama mũingĩre haha, nĩ mũndũ tũrerora ithuĩ tũrakĩenda cia thirikari ĩno nĩguo na ithuĩ rĩ tũkorwo implementation twĩ part, o ta ũrĩa William Samoei Ruto ndokire akĩnyita Uhuru moko na makĩnyitana na akiuga nĩ thank you, niĩ ndĩrenda, aigire ndĩrenda thirikari cia kĩna na gĩcunjĩ kĩna kĩigana na ũna. It is not at just idle, nĩ gũkorwo hena mũtaratara. Koguo implementation rĩ, ona inyuĩ mwĩ part ya kũ-implement maũndũ maya marathiĩ na mbere. Koguo tũtingiuga atĩ no ro ũguo atĩ no gwĩhĩta, no kuga maũndũ, gwĩka drama na kũ-launch maũndũ. It's a whole thing ĩthondeketwo kinya strategically ũrĩa ĩgũthiĩ implementetwo kinya ndagĩka ya mũico. Na post Azimio is even more important post gĩthurano, tondũ rĩu hau nĩho maũndũ ma mothe megũka ma implementetwo. Right now nĩ ũhoro wa gũkĩnyitithania andũ nĩguo gĩtĩ kĩoywo, no importantly to us andũ a Mount Kenya region na Kenya ng'ima rĩ, nĩ implementation ya maũndũ maya mothe tũraria ũhoro wamo, tondũ macio nĩmo mara drive kĩũndũ gĩkĩ. Kathi kahinda gaka tũrona ũndũ mũcenjetie, ũcenjetie mũno. Nĩ ũkũririkana hingo ya Tibim, hingo ya Tialala, nĩ ũkũririkana nginya hingo ya Unbwogable, ũrĩa kwarĩ na euphoria yarĩ nene mũno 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 mũno, na siasa ciarĩ nditũ, siasa ciarĩ na vunjo nene mũno. No gwa kahinda gaka tukona very subtle, ũndũ mũhoreru, tukona Raila mũhoreru mũno. Tukona ona mĩkĩre yake na maũndũ marĩa areka. Ndarĩ na euphoria ĩrĩa yarĩ kuo, iria tũkoretwo ciĩ kuo, no aingĩra ũkona nĩ atiga agarũra handũ hau ũrĩa hahana. Ndiũĩ nĩ strategy kana nĩ mecirĩrie nĩ kuona arona mũtũrĩre kuma macicio mangĩ. Ĩĩ, wa mbere ona tũngĩrora rĩu harĩa His Excellency harĩa akinyĩte, wa mbere nginya kĩmĩaka na experience yake ya ũteti, rĩu nĩ mũndũ age ĩrĩa rĩ, ona korwo nĩ ũmũthikĩrĩrie akĩaria rĩu, it is not about him, it is about the nation. Na maũndũ marĩa maingĩ araria, ona ũngĩmũrora body language na demeanor, rĩu tiwe rĩngĩ, nĩ ũhoro wa bũrũri na nĩ ũhoro wa arendera bũrũri maũndũ marĩa mega. No ũkiugaga ũguo ũhoro wa ũrĩa tũrakĩona na kuu mbere wa Tiarara na TB na maũndũ ta macio, na nginya siasa ĩkĩrĩ na rĩmwe nginya mathogothanio, ngwĩciria ũhoro wa handshake nawe gũkorwo rĩu manyitanĩte moko na gũkorwo atĩ nĩ ararutithania wĩra na andũ angĩ arĩa atararĩ nao na hau mbere, na akagĩa nginya na mũndũ ta His Excellency Uhuru wa Kenyatta makĩruta wĩra nake, nĩ harehete ũgarũrũku mũnene mũno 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 thĩinĩ wa campaign yake. Na njuge ũũ nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũhana thĩinĩ wa bũrũri ũrauga atĩ nĩ ũrenda maendeleo kana nĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ tondũ culture citũ nĩ different. Kũrĩ ũrĩa Gĩkũyũ gĩkaga maũndũ makĩo, wathiĩ kũrĩ arata aitũ mwena wa Luoland nao kũrĩ ũrĩa mekaga maũndũ mao, wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa North Eastern kũrĩ ũrĩa mekaga maũndũ mao. No hingo ciothe rĩrĩa ũngĩrehe andũ kuma kũndũ na kũndũ, mbarĩ na mbarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no nginya ũngĩ neutralize culture icio. Koguo ũgũkora mwĩkĩre wa maũndũ rĩu no nginya ũcenjie, tondũ kũrĩ na players kuma kũndũ kũingĩ, na nĩo rĩu mararehe sobriety na soberness ĩno yothe tũrona nginya kĩharo ta mũthenya wa ũmũthĩ. No nake Mheshimiwa Raila Odinga nĩ mũndũ selfless. Ũngĩmũrora wega, marĩa mothe manatũma athiĩ nginya detention, ũguo tũkugaga, it was never about him. Nĩ maũndũ makoragwo hingo ciothe marĩ ma bũrũri, na ngwĩciria rĩu kĩũndũ kĩu rĩu nĩ kĩingĩrĩte mũno, nĩ kaingĩra nginya thĩinĩ wa family yake. Ona ũngĩmũthikĩrĩria akĩaria, ona ũngĩthikĩrĩria toguo mama Aida akwaragia, it is no longer about them. Rĩu nĩ ũhoro wa bũrũri, na nĩkĩo tũrauga Azimio la Umoja, Kenya yothe tũnyitane tũhote gũtwarithia maũndũ na njĩra ĩyo. He atongoria kana ateti terĩga kuona ta rĩu nĩ ndona Kidero. Evans, Dr. Evans Kidero, former governor, augaga atĩrĩrĩ, we nĩ life member wa ODM number 4. La 004. 004. Nĩo manjirie kĩama gĩkĩ kĩa ODM, and therefore nĩ ũgũkĩ expect ũkorwo ũkĩmuona, na ũririkane nĩ arakĩrũgama kũrĩa Homa Bay gĩtĩ kĩa governor. Oh, ĩ ĩ nĩ arathiĩ mwena ũcio wa Homa Bay. Nĩ kahinda by the way tũgũkorwo tũkĩona nyingĩ ona ateti angĩ aingĩ makĩyumĩria, na kĩũria kĩrĩa nyingĩ kĩracoka gĩkorio mũndũ gwĩtwo Mũnyui nĩ atĩ Hingo ciothe Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo manyitana, siasa cia bũrũri nĩ icenjagia mũno, na to siasa, nginya ona ũthii na ũkũria wa bũrũri nĩ ũthiaga na mbere. Ũkĩrora projection yaku, kũnyitana gũkũ na ta rĩu handshake ĩno na nginya haha makinyĩte, gũgũthiĩ gũgĩcenjagia atĩa bũrũri ũyũ? Ngwĩciria hena evidence that is true, na nĩ mĩkĩre itũ na mĩkĩre ya maũndũ ma mwena ũcio wa andũ a iria-inĩ kana nĩ ũkoragwo wĩ tofauti hanini, na nĩ matũhete gĩtĩo mũno. By the way, njiguaga kũu Akathĩ mangĩthiĩ kũu mahuragio na njĩra nene mũno. Narua narua. Acio nĩ mendete andũ aitũ. Koguo mũndũ Mũgĩkũyũ akĩthaka na mbembe cia gũkũ gwitũ akamenyaga kũrĩa ikoragwo cietereirwo na njĩra Nĩ mahutia rũrĩrĩ. Na njĩra nene mũno. So ngauga, having said that, ngwĩciria it is becoming bigger than that. To me, nĩ ndĩrame reduce to Raila Odinga himself, tondũ kũrĩ ona andũ angĩ makĩrĩ oro kũ mangĩrekererio haha tiho tũngĩrĩ. He andũ very abrasive, ona supporters yake, ona arĩa me very close to him, na nĩ mekaga maũndũ na maneka maũndũ magatũma kinya we image yake ĩgakorwo nĩ yaigwo na njĩra ya mũthemba ũngĩ. Ngauga my point at this moment nĩ atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ thaa ici agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkena mũno, tondũ rĩu haha ũmenye rĩu nĩ ithuĩ tũrauga, to a large extent, tondũ namba icio twĩ nacio citũ rĩ, korwo no andũ no mamenye how important it is kũnyitana na magĩe ũrũmwe ũcio, nĩguo ona tũkĩdiscuss na mũthuri ũyũ tũkĩaria, tondũ he handũ egũgĩkinya succession no mũhaka ĩkĩke. That is not negotiable, it will happen. Tũgakorwo tũraria twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkamwĩra. There was a time, ngwĩciria hĩndĩ ya Mheshimiwa Kibaki, Luyas marĩ aingĩ thĩinĩ wa cabinet gũkĩra Gĩkũyũ. Yes. Na andũ acio ti gũcinda macinda presidency, nĩ andũ ũgakora nĩ manyitana na mararia ruga ĩmwe na mareka kĩũndũ marĩa a mũcikari kombo makanyitana ũguo, magakorwo atĩ nĩ ta kũmũ blackmail those days, no magakorwo me hinya-inĩ, me power-inĩ, na guoka kaũndũ kamakoniĩ magateng'era na njĩra nene mũno. Mũgĩkũyũ nĩ ekwenda akinya hau arore atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ma wendete rũrĩrĩ na nĩ wĩyendete rĩ, what can be done? Nĩ atĩa tũngĩka? Tondũ disunity rĩ, ta rĩu acio a Kidero rĩ, matingĩkuhĩrĩria Nairobi. I'll tell you that for free, tondũ Nairobi onayo no kũnegotiate ka negotiate, no gũtuĩka governor, no gũtuĩka senator, no gũtuĩka woman representative, no gũtuĩka MP wa constituency ĩno, no gũtuĩka MP wa constituency ĩrĩa ĩngĩ. Those are facts, na tũgakorwo twĩ metha-inĩ ĩyo ita hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrakoragwo twĩ na andũ no maratigia hani gũcinda itĩ, ũgakora kinya gĩtĩ kĩa governor na Nairobi tuona tarĩ itũ rĩ, tũrageria kuga andũ maime na gũkũ anga maregister gũkũ, ona ma register bado no tũragũthwo, tondũ acio maranyita makagĩa na handshake yao, makagĩa na candidate, magacinda. Koguo ngauga we should think beyond Raila, twanjie kuona atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩguo arrangement ĩno rĩ na ithuĩ tũkorwo bado twĩna hinya witũ unique ũratũma tũikare metha-inĩ tũhetwo gĩtĩo. Nĩ wega no tũra Azimio ĩho, but tũkũheka gĩtĩo in terms of negotiate na njĩra ĩrĩkũ? No mũhaka ona ithuĩ twĩyũrie kĩũria kĩu, na those are the considerations ciambe cikare kando, ciama nĩ ciambe cigwo kando, and that's for ũguo nĩ tũkenda tũkinye hau. Na nonete president nĩ mũndũ wĩ wisdom ya hinya mũno, akirĩire ũndũ ũguo atongoria mambe meyumĩrie, mambe mũndũ aigĩrĩre kĩrĩa na kĩbata nakĩo metha-inĩ, kinya andũ very senior thĩinĩ wa mũikarĩre wake, ũkona mũndũ nĩaiga nĩ ararũgama, nĩ areka gũkũ, nĩ arasupport ũyũ, nĩ athondeka kĩama, nĩ eka atĩa, no ndaracugulika ona ndarĩ na ũru na ndaratinda agĩgũkompel atĩ ũikare na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, kana ndũkaime Jubilee, kana ndũgeke ũũ, tondũ nĩ arauga at the end of the day rĩ, as long as nĩtũramenya harĩa tũra funnel tũthiĩ tũcemanĩirie rĩ, it's not a big issue. We wĩna freedom na independence ya gwĩka maũndũ maya ũreka, no tũtikariganĩrwo what is the bigger picture. The bigger picture nĩ maũndũ maya twatiga tweka matigacoke na thutha. Reke tũthiĩ na mbere, tũthiĩte na mbere. Number two, unity ya bũrũri rĩ, ĩgũka na njĩra ĩrĩkũ? No ingĩhokera atĩ bũrũri ũyũ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na kwaria thayũ ona itarĩ ho, in terms of gũtuĩka gũkorwo ndĩ president moving forward, no tangĩenda andũ maratuĩka nĩ magayanĩka nĩguo mathike raithi, atĩ ũroya kamũndũ gako gake ũgakahe hinya wa kũruma ũyũ kana kwĩra ũrĩa ũngĩ kana kwĩra mũndũ ũyũ ũngĩ maũndũ marĩa mangĩ nĩguo kũgĩe na disunity na mũkorwo andũ maraigua mena ngoro njũru atĩ matingĩhota gũikara thĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩakinyire gũgĩtuĩka atĩ tondũ wĩ kĩama gĩkĩ na wĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ no mũtingĩikara thĩ wĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩ kĩrĩkũ, Mike? That's the biggest question. So ngauga our leadership No mũhaka ĩcenjie ĩtwarane na maũndũ, yambatĩrĩrie na ũrĩa maũndũ marathiĩ, na tũkorwo twĩ selfish hanini na njĩra ya kũrania atĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka as a community, ta rũrĩrĩ, tũkorwo metha-inĩ ĩyo rĩ, tũtirarorwo na tũtiraikio na hau thutha andũ arĩa angĩ magĩcira, kana ona akorwo nĩ tũrarehwo metha-inĩ, tũrarehwo metha tũkĩmenyekaga tuoka twĩ kĩongo kĩmwe, ũhoro wa mwĩkĩro wa maũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere moving forward. Nĩ kahinda gĩkũyũ gĩtarĩ gĩakorwo kĩrĩ thĩinĩ wako. Yes, it's tricky. Ti ũhoro wa raithi gũkorwo atĩ mũtirarũgamia president na no inyuĩ mũrambĩte kuga haha tũtikoragwo na bata na gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ ona gĩti kĩega, reke Gĩtitũteithagia. cikarere. Let me tell you, waiga gĩtĩ ti kĩega, na rĩrĩa twanjirie kuga haha TV-inĩ maũndũ marĩa mũnene wa bũrũri atwĩkĩire, kwanza rĩrĩa twathire TV cia gĩthũngũ twarangi ũguo rĩ, andũ marũgamire makiuga, "Haiya, kumbe nĩguo gũkoragwo kũhana." Inyuĩ mũrauga atĩ gũtirĩ twĩcirĩtie atĩ tuoka gũtetera atĩ president nĩ ekĩte maũndũ rĩ, tũkĩkĩanjia kwaria na gĩthũngũ, ekĩte ekĩte kũna, ekĩte kũna, ekĩte kũna. O arĩa o arĩa tuma nao rĩ, megũkĩte kuga ndekĩte rĩ, makiuga, "Oh, kumbe nĩ mwĩkĩirwo maũndũ macio ona Macio mothe. tũrakĩmenyaga, kumbe mũndũ ũyũ atwaraga indo kwanyu gũtheria." No coke uge atĩ we ndũrĩ na bata na gĩtĩ kĩu, yet andũ matirakoma magĩgĩetha. Mike, gũtirĩ ũndũ matareka. Ngwĩciria tũngĩhingũrĩrwo nyũmba cia andũ aya na kũrĩa mathiaga makĩplan kana gũ strategize ũrĩa mekuoya, no tũigue tũmakĩte mũno maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa maretha itĩ ici. No we wathondeka atĩ gĩtirĩ na bata gĩtĩ kĩu thaa icio, na Raila thaa ici ũrona arorete na kuo arorete na stadium, angĩhũrwo thimũ nĩ Uhuru erwo ingĩra ndege amba ũke Tanzania, no gũkanja angĩkanja show. Ambe ambe agũthũke. Ateng'ere Tanzania. Erwo nĩ ũgũcoka thaa 10, nĩ ũgũthiĩ 10. The presidency is not a joke. Ũnene ũcio wa It's a big deal. Rĩu koguo andũ aitũ matige kũhenio atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ na bata, nĩ tũkĩneane oro ũguo, nĩ tũkũrorerwo nĩ ng'ania, maũndũ maitũ egũtũrorera mothe, gũgoka ciugo thaka mũno iratũkenia, iratũma tũigue ta mũthenya wa gĩthurano mweri 9 gĩgĩthangathwo ũguo, akorwo gũtigakorwo na cira mweri 15 thutha tũgakorwo na mbeca mũhuko. Mike, akorwo mwana waku ndũnamũtwara TVET ĩyo ĩrathondekirwo hau haku, agĩa na kosi ya gũthondeka thitima, ona acoka harĩa bara-inĩ kana kũrĩa kũngĩ anjie ena kosi ĩyo, ũmenye gũtirĩ ũndũ ũkoneka mweri 15 kana 20 kana 30 gĩthurano atĩ nĩgekwo atĩ ng'ania nĩ watuĩka president. The truth is, no gũkorwo na issue icio, na mũndũ ũcio wacagũra ningĩ agoka akwĩre, nĩ ndĩrakorire bũrũri ũhana ũru mũno, rĩu ndĩrenda kwamba kũũthondeka mĩaka 2 kana 3, etererai hanini, no mwaka wa kana rĩ, nĩ mũkona maũndũ ningĩ, mũkona ũgĩkinya hau ningĩ ũkerwo njagũra. Koguo ngauga nĩ tũkwenda tũmenye rĩu ciaca iria ciho na mwerekero wa maũndũ na maũndũ marĩa meho rĩ, ũtiganu nĩ waingĩra, na andũ matige kũgĩa na false hopes. False hopes nĩ nyamũ itarateithia. Reke andũ mamenye ũndũ ũrĩa ũra back na ũrĩa ũra support. Akorwo nĩ MCA, anjia gũthuthuria thaa ici ũmũthĩ tũraria, na ũmenye MCA na bata tiga gũthondeka atĩ we ndũgokĩra gũthiĩ gũcagũrana. Kwanza akorwo nĩ acio matigara rĩ, niĩ ndigokĩra. Wagũkĩra no he MCA wĩ hau ũrathiĩ gũtua matua marĩa magũkoniĩ we hau ũrĩ, ũrĩa ũngĩgũthondekera siwa yaku hau ĩthũkie ĩna issue, ũrĩa ũngĩgũthondekera maũndũ maku hau, ũrĩa ũratũma rates ciongerereke kũrĩa thĩinĩ wa county, ũrĩa ũratũma nyũmba ciakwo na njĩra ya manage igatuĩka ikĩgo, tondũ eho nĩwe ũrakĩ oversight maũndũ macio. No iga ndũgũkĩra gũthiĩ gwĩkĩra mũndũ ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. So nĩ tũkwenda tũrore maũndũ ma in perspective na twarĩrie andũ aitũ ũguo katheuga tũtekũnoga, nĩguo manyite atĩ ona maũndũ maya mothe magĩkaga, at the end of the day, at the end of the day, hinya wothe wa kũrĩa tũkũrora nĩwe wĩnaguo. Yes. Nä ndona nä akinya, nä hingo araingä mwena å rä a entrance ĩyo ya Kasarani. Tumanirie nake kuma o kũrĩa Kereni, rĩu nĩ hingo araingĩra mwena wa Kasarani. Nĩ njũĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtwara kĩharo, nakuo tũigue ũrĩa kũhana. Kathi mwerirwo atĩ oka kĩrĩma, atĩ kĩrĩma ndangĩhota gũkĩambata. Nĩ mwerirwo andũ makiuga nũ ũcio mũrarehe kĩrĩma, nyingĩ gwacoka gũkoneka rĩu tarĩ kĩrĩma tarĩ kĩo nakĩo kĩmuoete ona gũkĩra. Tarĩ kĩo kĩhũthĩte. Kĩrĩma gĩtuĩkĩte mũikũrũko ona gũkĩra ndiũĩ kumanagia na haha. Twarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, no egũkorwo agĩcoka kĩrĩma-inĩ kana rĩu nĩ kwanjia gũthiĩ bũrũri maeneo mangĩ? Ah, twambe tũririkane, nĩ kaũndũ ga kũgwetetwo nĩ mheshimiwa mũnini, mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ thutha wa Azimio la Umoja, mĩcemanio ĩngĩ ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩka kũndũ na kũndũ. Kwarĩ na wa Mount Kenya, nĩguo ũrarĩ wa mũico, ũrarĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, na nĩ gwakĩrĩ nginya na ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ Nyanza region, Western na kũrĩa. na kũ na kũ. Mheshimiwa Raila no nginya aikare agĩcokaga kĩrĩma, na agũikara agĩcokaga kĩrĩma nĩ tondũ rĩu kĩrĩma nĩ gĩtuĩkĩte arata ake. Nĩ ona gũkorwo hau kabere kweragwo atĩ ndangĩhota kũingĩra, na njuge atĩrĩrĩ, nĩ andũ mendagĩrio guoya. Na ngũririkanie andũ a Rware matwĩrire twathiĩ Nyĩrĩ tũtiendagĩrio guoya, tũtihakagwo macũrũ na tũtikumagĩrwo hakiri. Ũngĩrora wega kĩrĩa gĩatũmaga tũhe Mheshimiwa Raila mbica ĩyo njũru na tũkakinya nginya kuga atĩ ndangĩheo kura, ndangĩendeka, nĩ ũndũ wa siasa iria twanamwĩkĩra na hau kabere cia kũmũhũra na kũmũhaka ndoro. No rĩu ũrĩa okĩte na mũno mũno thutha wa handshake, ona andũ aingĩ, na nĩ ũkoretwo, nĩ njũĩ he handũ ndakuonete mũcemanio ũmwe Njenga ũgĩka coverage, andũ moranagia haiya, koguo nĩ mũndũ, tondũ ambĩte akendio nginya andũ mageciria nĩ ta nyamũ. Na no ithuĩ twekĩte maũndũ macio, ũkaiguaga andũ nĩ maramwĩta kĩmũndũ, arĩa angĩ makamwĩta mũgũrũki. No rĩu nĩ akinyĩte handũ andũ makamũkuhĩrĩria, we akerehe kũrĩ andũ, andũ makamuona na andũ makarealize one, he's a human being. Namba igĩrĩ, arĩ na agenda, na agenda ĩrĩa arĩ nayo, na nĩkĩo ũrona kũrĩa guothe arathiĩ nĩ arathiĩ agĩthikagĩrĩria maũndũ ma andũ na agathikĩrĩria kĩrĩa andũ mangĩenda gũkorwo thirikari yake ĩgĩka. Na njuge kũrutithania gwake kwa wĩra na His Excellency Uhuru wa Kenyatta nĩ kwega mũno, tondũ kũndũ kũingĩ, na nĩ tũiguĩte maũndũ macio makĩario, aini nĩ maugaga atĩ we nĩwe wahotire gũthiĩ kwaria kana nginya kũ negotiate na His Excellency Uhuru wa Kenyatta nĩguo maũndũ mao marorwo. Wathikĩrĩria okorwo nĩ arĩmi, ona andũ aitũ, arĩmi aitũ nĩ marakinya handũ makamwĩra ĩ ũũ nĩguo tũngĩenda maũndũ maitũ makorwo magĩkĩrorwo moving forward. Koguo kĩrĩma ndatigĩte gũka, nĩwe nĩ gũka. Agũceranga and he's very welcome. Hena o kũu Kathi arauga twarĩ kuo nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Na wathiĩ wauma wathiĩ warangia na andũ hau, ũkaigua hena ngurubu ĩreĩta the silent majority, atĩ nĩ makirĩte mũno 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 mũno, aya angĩ makĩaria, inyuĩ angĩ mũkiuga ndĩ wao kana ndirĩ wao, no there is a silent majority. Ĩno nĩyo ngurubu ĩrĩa ĩkwamba kũwin, kana ngurubu ĩno ĩkwarĩrio atĩa? Mike, ndũ ithuĩ twarĩ ho. Iwe nĩ twathiaga university, wĩ qualified gwĩka degree ĩno, ũgatuĩka he mũndũ warehwo ũtarĩ qualified gũthiĩ kĩrathi kĩu, no akaingĩrio kĩa hinya, akaingĩra kũu kĩa hinya, we ũgatuĩka rĩu no ũthire gwetha course ingĩ wĩke cia lower grades, na warĩ qualified na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, tondũ onakorwo nĩ controlled courses, ũrathiĩ ũgakora lecturer arauga gũkũ ndĩra expect gũkora andũ 40, ndĩrakora rĩu nĩ andũ 60. Athiaga arehe thĩna, akerwo atĩrĩrĩ, andũ 60 rĩ, to ũkĩheria 20, as long as ndũkweheria Mike Njenga na Kathi Irũngũ na ng'ania na ng'ania na ng'ania, na to egũkĩeheria ciana cia atumia 20, atigwo na 40. Na nĩ ũrona thaa ici gũkũ nĩ ũrona me atongoria aitũ gũkũ. Mike, nĩ ũririkanaga thukuru iria twakĩte gũkũ Mount Kenya region, o acio thirikari ĩno tugaga cia Kenyatta Ngai tũteithagia gũkorwo na presidency, tũiyũrĩtie thukuru, national school ciaiyũrĩte gũkũ gwitũ, ona universities. Gwathire atĩa gũgĩtuĩka ĩ nĩ gũkĩanjia gwĩkĩrwo ma quota system? Tondũ nĩ kuoneka thukuru kuo ciĩ kwanyu rĩ, ũgatuĩka kwanyu no mwĩre ciana cigana ũna, icio ingĩ ikuma kũndũ kũngĩ. Maũndũ marĩa maingĩ andũ monete, kinya kahũa kau na macani, mũndũ ũrĩa wĩciragia Uhuru nĩ wathũkia kahũa president na macani, nĩ tũĩ ũrĩa macani na kahũa mathiĩte maharũkĩtio na mbamba na indo iria ciothe twaragia ũhoro wacio, kinya iria ciakũraga kũndũ gwĩtagwo Nyandarua na kũrĩa kũngĩ. Economy ĩyo yathire ĩharũrũkĩtio deliberately, deliberately. Mike, nĩ ũririkanaga ona borithi ciaragia gĩkalenjin up to today? Mũndũ agĩkwarĩria mũborithi amwĩra natoka wapi, natoka, tondũ wa indoctrination. Twakinyĩte handũ gatuĩka kinya messenger no agũtware obici ya PS, mũndũ ũrahata agarũga andũ aya angĩ othe me haha, so long as nĩ wa kuma kũndũ fulani. People, andũ acio rĩu tũraria ũhoro wao rĩ, tondũ president Uhuru nĩ athanĩte mĩaka 9 rĩu rĩ, na Kibaki nĩ athanire mĩaka 10 rĩ, ĩyo nĩ mĩaka 19. Koguo mũndũ wothe warĩ na 18 years ũtavotire Moi akiuma gĩthurano-inĩ, gĩtĩ-inĩ, thaa ici ena mĩaka kĩndũ 37. Koguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 40 ũtamenyaga siasa, tondũ ona wĩna mĩaka 20 andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya siasa nĩ kũringĩrĩrio kũvote. Can you imagine 40 year olds? Rĩu ndũgatarĩ ũrĩa wa 30 ũrathiĩ mtandao-inĩ akaruma andũ othe kinya president Uhuru, ũcio ndarĩ idea. What people went through, na tũraria ũhoro wa Moi akiuma, ti Moi agĩka maũndũ. Mũndũ ũcio arĩ na 18 years, ũrĩa rĩu thaa ici ena 40, close to 40 years. Mũndũ ũcio nĩ atĩoĩ na kwĩragwo takanyuĩrĩire ndoĩ kĩ Kerita. Wona mũndũ ũrathakathaka na maũndũ marĩa monekete, na nĩ njugaga gĩthũngũri kwarĩra mĩrũ gũtirĩ na ti kũgwaya gwĩte kuma na igũrũ, no gwĩkĩrwo he gatuĩka nĩ ya rĩu. Tiga economy atĩ macani na kahũa na kĩ, tũtiũ ũrĩa twathire. Nĩ ũririkanaga kinya kambuni iria cianjĩrĩirio gũkũ cia kũheana marũni nĩ Agĩkũyũ ciekirwo atĩa? Ciothe they were wound up. Thaa ici tũngĩrĩha korwo kambuni icio nĩ itũraga, tũngĩheagwo interest rate njega mũno, thaka mũno. Farmers organization iria twarĩ nacio, cooperative movement ciothe ikĩamba ikĩharaganio, ikĩninwo. People don't understand this, na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ matingĩenda history, because history is a good teacher. History nĩ gũkwĩra maũndũ macio nĩ mekĩka na no mekĩke. Ndũgeciona hau ũkinyĩte thaa ici, Mike, ndũngĩcoka na thutha, tondũ no kaũndũ deliberate ndũraninwo na mũthenya ũmwe kana na thikũ 2. Nĩ cancer ĩroka ĩkũrĩte ya gũkũnina, ĩgathiĩ kũninĩte kũninĩte ya mwĩkĩro wa maũndũ, ũgakora economy yanyu ĩrahinyĩrĩrio ĩgathira deliberately by atongoria arĩa mwagĩkĩra. Ngakiuga atĩrĩrĩ, tũtige gũthondeka atĩ maũndũ maya nĩ maũndũ ma gwĩka atĩ. Na nĩkĩo ũrona age group ĩho rĩ, age group ĩho nĩ ĩranyita maũndũ maya. Mũndũ wothe wĩna 50, 45, 40 ũguo rĩ, nĩ ara understand where we came from, na nĩkĩo ũrona support ĩyo Raila nayo na njĩra nene mũno. Andũ aingĩ ũngĩthikĩrĩria, 10 out of 8 out of 10 acio a age ĩyo ona matirĩ na discussion na matiraria mũno. Ah, marauga mũndũ no baba na ona matiretenda kwĩrwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ mararora makona atĩrĩ, ũrĩa ũronire Ngũnjiri akiuga, "In whose hands are we safe?" Makarora makona ona ndiranindi mũndũ andehere kĩndũ, but ndarora rĩ, ai, andũ aitũ nĩ marisetũrirwo the okay, thengio mũno, nĩ maheirwo indo iria matete kũrĩa gwathũka, aca. So na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na presidency 9 years. So what happens after this? Intimidation, harassment, marakara, no marakara ma mũtongoria, na no nginya Bible nĩ ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa marakara ma mũtongoria, na ndĩrega with a lot of respect, because no mwaka tũmenye ona Raila rĩrĩa atũrĩte, tondũ nĩ akoragwo na marakara rĩ, no amuonaga ũguo ũkaigua ũkĩigua guoya. No mwaka tone down, ũcenjie mwĩkĩre wa maũndũ, na nĩkĩo ũrona andũ makĩrora magakompea, ũkona mũndũ ũtarĩ na ũndũ ũngĩ arenda kũrora rĩ, akauga ni ndĩ haha. No andũ aya anini rĩ, nĩ makoretwo of course na mathĩna maingĩ mũno. No ta like, wa mwega wacirwo ta wa mũndũ, ũkona mũndũ nĩ athomire, nĩ arĩkia university, e mũciĩ, na mũndũ ũcio na mĩaka 27 rĩu ndarĩ arona wĩra serious. Mũndũ ũcio thimũ ĩno ĩ haha, Mike Njenge, ĩno itũ twaragia nayo ĩno, ĩninĩire andũ mawĩra maingĩ mũno. Tellers ya bengi mabutirwo othe nĩ ũndũ wa thimũ ĩno, tondũ rĩu thaa ũra transfer mirioni 2, 3 na thimũ ĩno ũrĩa ũkwenda, ndũranindi kwandĩka mũndũ nguo. Thaa ici, Mike, ũngĩenda haha nja ndeherwo thuti, ona korwo nĩ thuti ũkugĩte ũkĩre nyume nyũmba itarĩ, ngũreherwo thuti hana tai Ĩyo haha. Na njenjie na ndĩhe. So this phone has completely changed maũndũ ũrĩa mekagwo, kinya mbica iria twahũragwo nĩ andũ maturagia maru, rĩu ũhũragwo na thimũ ĩno no gacambaca maũndũ marĩa mothe twekaga, Mike, kinya bengi advertisements na kĩ nĩ haha. So ngauga atĩrĩrĩ, nĩ affectĩte andũ aingĩ mũno, na tũtiagire na kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo twĩna meharĩrĩria. O ũrĩa creatĩte mawĩra maingĩ rĩ, nĩ andũ ayuthi ĩyo nĩ iguaga ĩtarĩ ngenu, ĩkona ta no mũhaka yethe ũthiũ wa mũndũ ũrĩa ĩngĩ blame, kweka blame the current system na ũrĩa kũhana nayo communication ya thirikari itũ ĩgakorwo ti njega, tondũ we should be teaching our youth nĩ atĩ ũngĩthondeka mbeca na thimũ ĩno. People are doing it, no he angĩ matarĩ maranyitwo nĩ ndeto ĩrĩkũ onio atĩrĩrĩ, onakorwo wĩra ũyũ nĩ wakua rĩ, ndũnakua biũ, no wĩke ũũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, it's even easier for you. Akiuga atĩrĩrĩ, disconnect ĩyo yagĩire rĩ, nĩyo ĩtũmĩte ka generation keho gakorwo ti gakenu, na gũkena kũu gũga translate into kuga ĩhĩ tũgũthiĩ mwena ũyũ ũguo ugire kũrakara na gũgĩka maũndũ na kĩrĩa. No tũngĩaria wega mũno tũrore rĩ, at the end of the day, Raila ona kura iria ĩngĩona Mount Kenya region icio tũraria ũhoro wacio atarĩ ona, ngwĩciria when push comes to shove, nĩ egũkorwo na kahinda kahũthũ gũkĩra thikũ iria ingĩ ciothe anarũgama gĩthurano. I can tell you that for free, na being a ndĩ mũndũ very fair and reasonable, gĩthurano gĩkĩ egũkorwo na kahinda kahũthũ mũno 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 ga gwĩka maũndũ, and I want to believe, assuming nothing changes, he will be the next president of Kenya. Yes. Na uga assuming nothing changes, Yes. agatuĩka mũtongoria wa bũrũri wa gatano wa bũrũri ũyũ. Nakĩo Gĩkũyũ kĩhandĩte ha? Strategy, strategic positioning, twĩhandĩte ha ta twĩ Gĩkũyũ Tũtikĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri tũraheana. Twaroranga nĩ tũrona ona gĩtĩ kĩa deputy ti gĩtĩ, thutha wa kũrora maũndũ maya mothe ũkona gĩtĩ gĩkĩ andũ matindaga makĩheo karati haha atĩ nĩ mũkoya gĩtĩ kĩa deputy, gĩtirĩ na ũritũ mũnene. Twĩbangĩte atĩa? Kwĩbanga gwitũ ta Gĩkũyũ rĩ, nĩ maũndũ maya kana ta Mount Kenya region, nĩ maũndũ maya rĩu twanjĩrĩirie gwĩka. This must be the starting point. Na ngũcokera kaũndũ mũnyi hau mbere uga atĩrĩrĩ, no nginya andũ marĩikara thĩ na marie na andũ matige gũtua gĩtĩ kĩa deputy president gĩtirĩ hinya. Nĩ thikĩrĩirie, I think wa mbere to appreciate atĩ gĩtĩ kĩa deputy president kĩohithanĩtio na kĩa president, na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Ruto number 2 ũrĩa rĩu ũrĩ kuo kahinda-inĩ gaka nĩ ahotire ku achieve maũndũ maingĩ mũno onokorwo no atũthogothanirie. Na maũndũ macio ko ndarĩ deputy president ndangĩahotire kũmeka. Koguo onakorwo no kĩu kĩa deputy president tũngĩona gĩtĩ kĩu no kĩega na tũkĩiyũkie. No makĩria ya ũguo rĩ, tuge atĩrĩ, tũrĩ na andũ angĩ competent, andũ mangĩhota mawĩra matiganĩte, andũ mangĩkorwo marĩ CSs, PSs, ona mawĩra maingĩ mũno, onao makorwo magĩkorwo makĩrorwo na nĩguo tũkorwo tũkĩ-include thĩinĩ wa thirikari. No tũririkane atĩ ũngĩthikĩrĩria community kana ũthikĩrĩrie bũrũri ũrĩa ugaga hingo nyingĩ, kana ona thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo na ĩyo ĩngĩ yarĩ kuo, nĩ tũhanaga ta hingo ciothe community igĩrĩ. Ta rĩu nĩ kũroneka rũrĩrĩ rwitũ na party ya Mount party ya Luo Nyanza nĩ twanyitana. Koguo twahota gũcoka ningĩ tũ form thirikari ĩrĩa tũngiuga nĩ ta nusu mkate. Na nĩ kaũndũ tũkoretwo tũgĩka kuma hingo ya Kibaki manyitana na Raila, haha William Ruto mokire makinyitana na His Excellency, na rĩu kwahota gwĩcokera kĩũndũ kĩu. No wega ona ithuĩ tũka ensure nĩguo tũtige kũgĩa na animosity ĩno ĩkoragwo kuo kaingĩ kaingĩ, na ũgathikagĩrĩria ũkaigua region iria ingĩ nao no marecokia. Azimio la Umoja is about unity na andũ kũnyitana. Ona itĩ ici rĩ, reke ikorwo ikĩheanwo Kenya o handũ yarũma, tondũ inclusivity ĩyo rĩ, nayo nĩ neutralizaga mbara iria tũkoragwo tũkĩhũrwo kaingĩ kaingĩ. Kaigua andũ aya nĩ marauga ĩhĩ, ithuĩ ona tũtirĩ itĩ thĩinĩ wa kĩ, ithuĩ ona tũtirĩ itĩ thĩinĩ wa cabinet kana tũtirĩ included. Na ũngĩrora His Excellency Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa mabomire thirikari na deputy president mwena wake, we nĩ ageretie mũno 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 itĩ iria oire, we nĩ includire andũ arĩa angĩ. Mwena wa William Ruto nĩguo naguo arehire, akĩrehe Kalenjin atheri tu nĩo moire nginya itĩ cia CS. Tũgĩthiĩ na mbere, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Reke thirikari ĩrĩa tũkũform ndĩgakorwo ĩkĩoneka ta ĩrĩ thirikari ya community cigana igĩrĩ. Reke tũmĩandandũre, tuongerere nginya andũ kuma kũndũ na kũndũ, na nĩguo ũrũmwe witũ ta bũrũri ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Atwoli nake nĩ akinyirie kũu tene. Na ndona ena ngũbia ya KANU. Ena ngũbia ya KANU. Koguo reke tũkiuge no korwo arageria gũtwĩra Mheshimiwa Gideon Moi o ta ũrĩa kũratanyĩtwo, na nĩndĩraiguĩte andũ aingĩ makiuga no korwo nake nĩ egũgĩkorwo agĩkinyia. Ahota gũkorwo agĩkinyia ngurubu ĩno ya nayo ya Oka ĩronekana ĩ ndaru mũno, ĩkarara ti ta mecua nĩ kũ marenda gũthiĩ na nĩ atĩa marenda gwĩka. Na of course ũmũthĩ nĩ megũkorwo gũkĩrorwo mũno mũno nũ ũmwe wao ũgũka egũkorwo e gũkũ. Ndiĩ ngurubu ĩno ũkĩmĩrora ũritũ wayo naguo ũroka ũhana atĩa, ona mangĩũka ta rĩu kuga nĩ manyitana na Raila Odinga? I think ngurubu ĩyo ĩna maũndũ merĩ. Ũririkana watho witũ wa Political Parties Act nĩ ĩtĩkĩrĩtie no mũnyitane mbere ya gĩthurano kana thutha wa gĩthurano. Na mũgĩe na arrangement ĩyo na instrument icio makĩiguithania ci depositwo na registrar kuga nĩ mwaiguithania. Andũ aya ũngĩmarora mũno rĩ, marauga atĩrĩrĩ, na katiba itũ yugaga nĩguo ũtuĩke president no mũhaka kura iria ciothe ikũhũrwo Kenya, ciothe iria igũikio ciothe, ũkorwo nĩ wa nuthu ya kura icio, 50%, na kura ĩngĩ ĩmwe. That is a requirement. Na ũcoke ũthiĩ kaunti ciothe, kaunti itanyihire 20, oe gĩcunjĩ kĩa 25% in a minimum of 24 counties. Ũguo nĩ karoga ti karũgano kanini. Rĩu makona atĩrĩrĩ, mangĩhota gũ control mũndũ kwao kwao control, ta akorwo nĩ Mudavadi control gwake, Kalonzo control gwake rĩ, no mahote kũgirĩrĩria andũ aya mararũgama kũgĩa na gũkinyĩria kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo nĩ mona kura iria ciagĩrĩire na requirement iria ciagĩrĩire kũ declare president hatarĩ na runoff, tondũ watho ugĩte, katiba ugĩte mũngĩtuĩka gũtirĩ mũndũ wakinyia icio. Kana agũkinyia kĩndũ kĩmwe gĩa icio. Rĩu namba 1 na namba 2 macoke kĩharo, rĩu aya angĩ mainũke macindane. Na rĩu hau mwatuĩka nĩ mwacoka kĩharo rĩ, nĩguo aya megũteng'era mauge rĩu niĩ ndarĩ kũrĩa no rĩu ndoka nĩguo support ndarũgamĩte. Rĩu koguo mangĩenda kĩũru ta kĩu gĩa gũtwara andũ thĩinĩ wa runoff, nĩguo rĩrĩ mahote kũ negotiate post election coalition arrangement, atĩ gĩthurano nĩ kĩarĩka tuĩke post election coalition. My take, na nĩyo threat ĩrĩa nene mũno mangĩigĩrĩra thĩinĩ wa andũ aya erĩ mararũgama, atĩ mwarega kũ-work na ithuĩ nĩguo ũke ũcindĩte na rita rĩa mbere, then na ithuĩ tũkũmũtwara kĩ na harĩa rĩ, nĩ ithuĩ tũga-determine no agĩtuĩka president kũringana na ũrĩa ũingĩ witũ wa andũ na kũrĩa mwena ũrĩa tũkagũa. Wakĩũria andũ mũndũ wothe principle ta rĩu, ona matirĩ marakiuga nũ mararũgamia, mũtingĩũka inyuothe mũrĩ andũ 5 6 na no ũmwe ũrenda kũhika, no mũtiraiga nĩ ũrĩkũ ũrahika, mũrĩ andũ 6, andũ nĩ mauge atĩ ũyũ nĩwe ũrahika, rĩu nĩ tũiguithanirie nĩ ũyũ, nĩguo rĩrĩ makĩonekane hinya wao wakinya ha. No nĩ moĩ mangĩgweta ũmwe rĩ, gĩtama kĩu kĩngĩtharũka the same day, tondũ andũ aku nawe na kũrĩa nĩ meka atĩa, nĩ marĩkania nawe. Kalonzo akiuga nĩ Mudavadi, ekũria atĩrĩrĩ, we ũgĩtũra ũtuĩka deputy president, ona ti kaba ũgĩtuĩkĩte wa Raila kana wa Ruto, ũtuĩka deputy wa Mudavadi na thĩ mũtigũkĩgwa kinya mũkĩrĩ ũrĩa mwana gwaku hĩndĩ ciothe. Ũguo matingĩgweta thaa ici, na nĩkĩo ũrona andũ makĩhe mĩhang'o na magĩka maũndũ marĩa mangĩ. Na nao andũ arĩa mararũgama president serious twanjĩtie na Raila Odinga rĩ, makama-ignore, makauga atĩrĩrĩ, ũhoro niĩ ndĩraria ũhoro wa Azimio, na no igua nĩ aramũgweta akauga na my opponents ona no party ya Kenya. Andũ mekwenda magathiĩ magathikanĩrĩria, nĩ matige gwĩkĩra kĩũndũ gĩkĩ atĩ siasa nĩ ũthũ, na siasa nĩ endorsement, na siasa nĩ kĩ. Thiĩ ũthikĩrĩrie mũndũ ũcio arauga atĩa na aroka na maũndũ marĩkũ, na ũheo kanya warie, tondũ no mangĩheo kanya marie mauge atĩrĩrĩ, thayũ, it does not matter twĩkũ, no thayũ no mũhaka wĩke atĩa, wĩiguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ tũkuga nĩ tũkũ-work na Raila na andũ arĩa angĩ mararũgama tũige thayũ ona tũgĩkaga siasa citũ, tondũ tũraheana gĩtĩo. No rĩu makamenya mangĩthiĩ kũu rĩ, number 1 ndigwĩciria nao mahote kwaria, tondũ kĩharo kĩu ti kĩnini, andũ mahana ũguo na andũ acio nĩ a mũthuri ũcio. Makamenya ngwĩciria mangiuma kũu maugĩte nĩ metĩkĩra baba. Madeclarete. Ĩ, no ta umĩte ningĩ ũthiĩ function ya William Ruto, ningĩ ũkuma kũu ugĩte Ruto nĩwe, tondũ nake rĩ nĩ ekũmenya ũrĩa gũthaka nawe na ũrĩa egũkũrumia na njĩra ciake ona ategũkũrumia. So I think to me aya nĩ andũ mekwenda ma make a decision, kana Kenyans mama isolate. You need to make a decision, uge atĩrĩrĩ, niĩ nda support ng'ania, reke rĩu ũrĩa gũthiĩ gwĩke atĩa gũthiĩ, kana niĩ nĩ ndĩrarũgama president, na there is not, na tũtirarũgama twĩ ngurubu ĩtagwo ng'ania, niĩ ndĩrarũgama na ng'ania nĩ ngwetha running mate, no hatirĩ na discussion, I'll be on the ballot so that we know we are dealing with so and so, so and so, so and so. No kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkaga kuga nitapitia katikati yao rĩ, anga kando yao rĩ, anga juu yao rĩ, ndagĩka ya mũico rĩ, number 1 is it's purely nĩ yaku ya gwĩteithia for self aggrandizement, ti ya mũingĩ, ona ti ya rũrĩrĩ rwaku, ona ti ya kĩ, nĩwe mwene ũrenda ũgĩe gĩtĩ na famĩlĩ yaku na andũ angĩ, mũrata ũngĩ ũmwe waku kana erĩ ũrenda kũ negotiate. So I think to me we just should ignore them. Yeah, we should just ignore them. Ndero mũndũ ũgĩtwo Honorable Raila Odinga mamba kũingĩra kũrĩa Safari Park, ngwĩciria no ũrĩa andũ mambaga gũgĩkorwo makiuma hau maume me kĩndũ kĩmwe, na makĩaragia rũthiomi rũmwe, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera akiuma kuma mwena ũcio wa Safari Park, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera. No tũgũcoka nyingĩ twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wandia na Harũni Njoroge, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩa. Reke tũigue o hanini tu, reke tũigue o hanini tu ndumo ĩrĩa ĩ kũndũ kũu. Asante. Asante. Sir James. Sir James. Sir James. DJ. Sir James. Nĩguo kũhana kũrĩa mĩena ĩrĩa ya kũrĩa Kasarani, andũ meyumĩrĩtie kwĩyumĩria mokĩte gũka mavathi namo nĩmo macio makĩrehe andũ, no kũrathiĩ na mbere na kũingĩrwo, koguo nĩ njũĩ nĩ iruga kana nĩ igongona inene mũno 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 muthenya wa umuthi. Nĩ ndona ona andũ harĩa marũgamĩte ngwĩciria metereire kana no mone o kanya tu ga kuona, o kuona tu kanya tu ga kuona baba, tondũ hau ngwĩciria nĩho egũkorwo akĩingĩrĩra. Na handũ haha o ta ũrĩa mauga ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo gwĩcenjia maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Sabina nĩ ũcio akenete, ngwĩciria nĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na no akorwo ũkĩarĩrĩria atumia mũno mũno a mwena wa Gĩkũyũ, ũkauga atĩ tũtinyihĩirwo nĩ atumia mena ũigĩrĩrĩki na atumia makĩũĩ ũrĩa magũkorwo magĩka. Ndiũĩ na inyuĩ mũgũkorwo mũkĩbanga atĩa mĩeke ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoneka thirikari yũkĩte? Nĩguo Mike, wa mbere twambe twĩtĩkĩre onokorwo nĩ nguĩte hau mbere ũhoro wa nginya qualifications nake tũtirĩ na shortage ya atongoria na tũtirĩ na shortage ya atumia mangĩkorwo magĩ take positions. Nĩwona nginya Mheshimiwa Nyokabi nĩ ndamuona hau, na heshimiwa arĩa angĩ nĩ njũĩ nĩ magũkorwo makĩ join in. Atumia marĩ kuo, atumia mangĩhota kũruta wĩra na maũndũ maingĩ mahana ũguo. Na ni no njuge mũthenya wa ũmũthĩ ngĩta mwĩto wa atumia gũkorwo makĩ involve thĩinĩ wa politics. Andũ nĩ matige gwĩtigĩra kana kweherera ũteti mageciria ũteti nĩ game ya arũme.